Mũtiĩregaine? Twĩ nake gũkũ ihũra. O kuma ndĩ ihũra. Ĩ we Njũkĩ? Ũgwĩtwo? Kagoni nĩ mwĩrĩgaine? Kagoni. Baba Kagoni. Kagoni kuma tuma ihũra tũtionanĩte. No eke ngũgĩtũrwo thia mĩcemanio mĩingĩ. Na nĩthiaga kũndũ kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũyũ wona kũndũ kwĩna andũ aingĩ toguo gũkĩtwo. Makagia andũ othe matarĩka. Andũ 20,000. Ngiri ĩngĩ. Andũ othe matarĩka mũndũ wa mbui. Ũyũ arakia marĩ 30,000. Acio nĩ 30,000 arĩa tokorwo nĩ billion. Chairman. Chairman ĩ. Nĩ tũrenda kuongererwo baratha-inĩ. Nĩ tũrenda kuongererwo baratha-inĩ. Mũtaratara nĩ ũrĩkũ wa baratha? Mũtaratara? Nĩgetha tuongererwo baratha. Arabatara kũruta mbeca cigana ingĩre? Kũruta mbeca, mathaa marĩa mwendaga tũke, nguo iria mwendaga twĩkĩre. Chairman tũheange ũhoro nĩgetha tũingĩre baratha. Rĩu. Mũkore na Jimmy na mũndũ waku. Nĩwe chairman. We nĩwe mwene baratha. Rĩu akorwo mũkwenda kũingĩra rĩ. To mbeca iria igĩtuagwo nĩ andũ a baratha mũgũkĩruta. Ta cigana ũguo? Cigana rĩu nĩgetha tũingĩre? Tauga nĩ 700,000. Ona thuti. Aca nĩ kuga tũrauga, nĩ kuga tũrauga. Ũhoro wake. No kugweta tũragweta. No we ũngĩona cigana mũico? Mũico nĩ mbia cigana njega? Gwĩka atĩa? Nĩ njega 700 o mũndũ. Ĩni. Na rĩu twaruta 700,000 o mũndũ rĩ, nĩ cikũruta wĩra ũrĩkũ na baratha? Icio na baratha? Rĩngĩ akorwo ũkwendaga gwakĩrwo ndũgũgĩakĩrwo. Nacio? Tũgĩakĩirwo ithuothe, niĩ nawe tũrĩakĩre. Okay. Icio itingĩ cia gũkĩrĩa kana ciakĩrĩa, ũkagũra gacaũ kana kĩndũ kĩ kana kagombe. Nĩ mawatho mangĩ marĩkũ ma baratha ũkwenda tũmenye? Mawatho? Ma baratha? Mawatho ma baratha no macio. Akorwo nĩ mũndũ ũgagĩkorwo nĩ mũthomu. Mũtingĩ Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Wĩra wa mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata, nĩ kũndũ gũthaka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Na nĩ wega tũkũrikanie tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito Limited arĩa marakwĩra angĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩ ũmwe wa arĩa marĩkĩtie kũgũra shares na arĩa othe makagĩrwo nĩ Promito mweri 18 na nĩ ngwenda kũ-insista tũgakorwo twĩna dinner kũrĩa mwena wa Safari Park nĩgetha mũgetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene ĩrĩa mekĩte ũguo na namba andũ nĩ meyandĩkithĩtie koguo tũgatũngana kũrĩa Safari Park nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre na Promito makĩrĩ oho. Karibu sana. Ũmũthĩ twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Golden Palm nĩ tondũ twĩna show ya baratha kuo harĩa tũgũkorwo tũgĩtũngana na arata aitũ na tũnyitanĩre na njĩra njega na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana. Karibuni sana. Mũrĩega? Wega mũno. Ĩĩ. Ona ithuĩ twamũgeithia. Ũkamũgeithia Twamũkĩre ngeithi. Twamũgeithie general. Tũkũhoere Ngai. Ona ndirĩ ndona mũndũrũme mũtumia. Aborere rĩu aya rĩu gĩũke mũmageithie rĩu thaa ici. Ndũmũgeithie. Kĩwe oke nĩkĩo oke haha akũgeithia rĩu tondũ nĩ waingĩrĩra ndwahota wahota kwaga gũthiĩ kũiganĩra harĩa rĩ. Na tũiganĩre. Ĩĩ. Na ndirĩ ndona Ĩĩ. mũndũ wanathuma wanathima andũ thuti. Ngeithie. Amba ũrambĩrĩria na niĩ. Karibu sana. Asante. Karibuni sana. Thank you so much. Ĩni. Yoka kuona thuri. Ũyũ ndũrakĩmũmenya nũ. Master. Ĩĩ. Master. Tũtiagĩũka. Ĩni. We nĩwe mũthuri wakwa. Ĩĩ. Kũiyĩra. Ndũkĩgeithia mũndũ wega ni. Tũtigeithie na na nĩguo nduĩkĩte mwanake. You look very smart. Ĩni. Ĩĩ, kĩra gathĩ-inĩ. Ĩ gaka. Ndũkĩhingie. Eh. Mũthuri endagwo gũikara ahingĩte ũguo. Ĩĩ. Akonekaga atĩrĩrĩ. Eh. Ena gakuo ga thĩinĩ na ndĩna kanyamũ kangĩ kega ngũreheire. Ĩĩ. No nginya ũgekĩraga ũhingĩte atĩa? Nona ũrĩa ahoreire wega ahingwo. Kũhinga. Ĩĩ. Ũgaikara ũguo. Aborere njũkĩ. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ wakwa ndiendaga akĩonwo gĩthũri. Eh. Ona kwanja ũrĩa erigĩtwo hau. Akĩmenya nyumĩte kũrĩa watũraga. Kũrĩa Scotland. Na njoke nĩ ngũkũgũrĩra twĩrĩ. Nĩ hau. Aikara thĩ rĩ. Eh. Tie twĩrĩ nĩ gwa thigũkũ. Nĩ waigua mũro wa mbui. Na njoke ngũikie kĩndũ mũhuko. Eh. Ĩĩ. Ũgaikara ũguo. Yes, yes, Mr. Njoki. Ona yaku ũtakĩhingĩte wega Njoki. Ta mũtumia athire kũ? Waima kũ? Ta mũrie mũtumia athire kũ? Mũtumia kũruta nyũmba ũhingĩte ũguo. Auga atĩrĩrĩ ndingĩiga mũndũ njera. No rĩu rĩ, ndagĩkũhinga gĩcati wega Njoki. Ĩĩ nĩ wega nĩ wega. Ĩni. Njoki. Ona ũngĩamba ũkamwĩra mũtumia nĩ ũtũirie. Ũhe namba yake ndĩmũhũrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndathondeka mũthuri cati. Ona thimũ ĩrĩ mũciĩ ĩkuĩte. Ndũnakua thimũ? Acha. Ĩto nĩho ndĩrenda gũikĩria kanyamũ kanini rĩ. Ĩĩ wanjikĩria ĩ ngũgakorwo hau. Ũtigagĩra mũtumia. Acha. Ndagakora ĩ. Watamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ ndagakĩigue. Mũtumia arĩ o kuo. Acha ndarĩ kuo. Kũrarĩ kuo ndingĩra kũrarĩ. Athire kũ? Ndũkĩmwĩre. Nĩ ndikagia mũndũ njera. Aya karibu tumageithie. Ĩ Ndĩrĩrĩ ũyũ nĩ wa rĩrĩ nĩ wa Chiefs Bunga. Ndikagia mũndũ njera. Acha. Njera ndigaikia mũndũ. Rĩu koguo ũngĩona ũngĩ tũtigũtirĩ na mbara. Ah, gũtirĩ na thĩna. Tondũ njera ndĩmũrie atĩrĩrĩ, we kuma ndĩrokire ĩ, nĩ ndwathire. No ndoka na angĩ nĩgetha ũcio angĩthiĩ rĩ twene angĩ Simba. Ũhoro waku. Oima Ngai akũrathime nĩ kũrora athuri aya. Ũrandirikana. Warĩ nawe mwaka ũcio ũngĩ. Ona Na nĩguo ndamera atĩrĩrĩ. Nguo ici ĩ, na iria wokĩte nacio itihanaine. Nĩ tũgũikara thĩ twarie tondũ we ndũngĩrwo rĩtwa rĩakwa nginya ndĩ rũraya nĩ ũgwetaga rĩtwa rĩakwa. Augaga ũgeithio mũno. Ndĩkene mũno nĩ kũmuona. Na ithuĩ tũrĩ o kuona. Nĩgetha tũke tũrĩanĩre thigũkũ ĩ. No gĩka wega ma. Nĩgetha tũkĩigue wega. Karibu sana. Aya ũgeithio ũyũ ũyũ nake ũrakũgeithia. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, monirio mbica yakwa nĩ Kagoni rĩa Kagoni ũkĩte tondũ nĩ twamũneanĩire tũbeca mũreherwo na ũkĩonio mbica ũkĩrwo nĩ Anita. Nĩ waririkana? No ũririkane? Ĩĩ ni niĩ nĩ niĩ ũcio Anita. Kerĩ, andũ gũkũ maugaga no arũme mekaga magegania. Ona inyuĩ mũrĩ stage mũgĩtua gũturwo ĩ. Mũngĩtua kwara raini ĩ. Hari, mũngĩtua kũigwo raini ĩ. No njuge mũngĩtua kũigwo raini-inĩ ĩ. No njuge mũrĩ Thank you. Nĩ Simba. Ĩĩ nguonaga mũno mũno njĩtagwo Anita. Ĩĩ tũmuonaga mũno mũno waririkana mũkĩonio mbica? Ĩĩ mũno. Ĩĩ nĩ tũcoke tũmuone na tũrĩanĩre nawe. Kamũtahĩka wega. Nĩ Ngai. Thank you. Karibu sana Anita. It is well. Karibu sana. Karibu sana. Thank you so much. Karibu sana. We nĩ nguonaga nĩwe maroraga ũgoka ũkamwĩra. Nĩ nĩ ndĩmacokanagĩrĩria. Tũkenaga mũno Nĩ ũrĩa nguge atĩrĩrĩ, ngirĩhe. Ĩĩ ngirĩhe. Ngakĩtiriha. Okay. Thank you. Karibuni sana. Thank you. Karibuni sana. Thank you very much. Ĩni. Ũrerwo mũnyitane. Ĩĩ. Ũcio nĩ wamũmenya? Ĩĩ. Akwĩra etagwo atĩa? Andũ marigagwo nĩ ũndũ wa nguo ĩ. Ĩĩ. Anjĩra rĩtwa. Roici. Na nĩwona nĩ twahanania nguo. Ĩĩ. Ĩĩ. So karibuni sana. So you can see no tuikare haha ũguo. Simba tuikare hau ũguo. Ona athuri aya nĩ tũkĩgeithanĩtie. Ĩĩ mageithie rĩu acio geithie acio rĩu. Ĩĩ. Ĩni. Ĩni ũcio nĩ Njũkĩni. Nĩ Njũkĩ. Ĩĩ. Ũkamwona ũyũ maikara. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrageithio rĩngĩ. Ũrageithio ikara wĩ randa. Ekũgeithio maita kĩbaũni. Akageithĩka rĩtwa ũrio akoiga rĩngĩ. Ĩni. Karĩra haha Njũkĩ. No maikare haha. No maikare haha kuna shida we have four seats here. Ndakenda kũmona. No nĩ ũguo. Ngwenda gũbanga itĩ haha ũguo nĩgetha tũgĩe na settings njega. Niĩ ona ngwendaga maikare haha tũmone wega. So ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ tuokoke nĩgetha tũcokanĩrĩre hamwe. Ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ ũcokie hau ũguo hau thutha. Tupange Kagema go on the other side nĩgetha tũtige kũhana ta tũrĩ aingĩ mũno. Na nĩgetha ngĩmuone wega ndĩmũhũre. Ĩni. Oya kĩmwe haha. One ũguo. Aya ũkoka haha Anita. Ĩĩ. Ũka na gũkũ. Good. Wamũita ũkoka na haha. Ũkoka na haha. Thiĩ harĩa master. Ĩĩ. Ũgoka hau ũguo ũkaikare rĩu haha. Njũkĩ. Rũga hau ũguo. Good. Ĩĩ nĩ mũngeithagia. Rũga hau. Ũka kamũigua. Ĩĩ nĩ mũkwĩrwo. Reke Karĩra haha. tũikare. Aya so you know no mongerere itĩ makorwo mena igĩrĩ igĩrĩ onao magĩũkĩre igũrũ oro nao. Igĩrĩ nĩ comfortable. They are comfortable. Simba msaidie kuchukua zingine pale. Hali ũguo. No. Amborere Njũkĩ. Ũkũheo ũhoro ũmũthĩ wĩke atĩ. Ũmũthĩ mwĩnake ũkũmaũndũ marĩa mothe twendaga wendaga kũmwĩra nĩ ũkũmwĩra. O hĩndĩ igĩrĩ. Andũ. Eh. Andũ maigananĩtio nĩ ndauga atĩrĩrĩ. Kamũigua rũgama na igũrũ wongererwo gĩtĩ kĩu no rĩu reke ndĩamba ndĩmũirĩtu wake nake aranjĩta maitũ. Aranjĩta baby aranjĩta maitũ. Barũgame Kamũigua. Ũikare comfortable. Ĩni. Nĩ ũndũ wa bikosi. To nĩ ũguo. Ĩni. Thank you very much. Yes. Ĩĩ. Njũkĩ na itĩ igĩrĩ. Njũkĩ ona aikarĩte ũguo nĩ mwega. So Njũkĩ ona aikarĩte ũguo rĩ nĩ aikarĩte wega. Nĩ mwega yes. Na Sam wĩ sawa. Thank you very much. Ngwĩciria nĩ tũkwenda kwamba gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kwamba gũtwĩciria ona gũtwĩciria no mũtwĩte mũtũgeithie. We don't take it for granted. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Maybe nĩ tondũ wa ageni Simba ndũgĩtũgeithie. No kanĩrĩra tũgakũigua. Ũguo mwaigua njĩtagwo Simba na nĩ niĩ patroni wa andũ aya. Rĩrĩa tũrabatarania nĩ niĩ ndĩmacaragia kũrĩa marĩ. Mũndũ ũngararagia no Njũkĩ no nĩ tũgĩkoragwo tũkĩrĩ o hamwe. Na nĩ twauga nĩ wega mũno nĩ gũtũririkana twarĩ mwaka ũcio ũngĩ na harĩa hetagwo Fort Grill. Yes. Na nĩ twakena nĩ. By the way twarĩ nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Oh, this is not the first time. No. Ah, okay. Koguo mwĩ karibu. Asante. Maybe nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ no ũikare thĩ Simba, there is no harm. Njũkĩ ũkararagia nĩkĩ? Njũkĩ anjĩraga ndangiuma mũciĩ atanyuĩte maĩ ikombe icio. Ithathatũ. Nĩ njega. Njũkĩ ũnyua Ngorire agĩcamũkia tũngĩũkire tene mũno. No anjĩra ndangiuma kũu atanyuĩte ma maĩ. Atĩ nĩ andĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. No ndagĩkoragwo na ũru ũngĩ. Na maĩ mau mothe kũnyua kobokobo? Anyuaga kahora kahora. Oh. Ĩĩ no nginya ndĩmweterere. Ĩĩ tondũ no ngĩmũbatarĩte. No ũkĩmũbatarĩte. You are right. Then master. Master no gũtũmana ndũmanaga. Ah, that's nice. Master nawe tũgeithie. Na ruta ruta ngũbia master. Na nĩ wakĩmenya Jane wa Mũita nĩ wakĩmũmenya. Andũ a Ngai. Tũrĩaga. Na no ũikare thĩ master to nginya ũrũgame. Kũrĩ wendaga kũrũgama. Okay, it's okay. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwathani atũrehete haha na ndacokia ngatho. Nĩ ũndũ ũcio ona inyuĩ mũgĩthiĩ kũrĩa mũgũthiĩ mũtware ngeithi citũ. Amen. Tũragĩthiĩ na nĩ kũrĩa tũrarĩa master. Kũrĩa maretua gũthiĩ. Oh. Na nĩ ũndũ ũcio ona kũrĩa mĩciĩ yanyu mumĩte Ngai amũrathime. Ona ciana cianyu. Nĩ tondũ nĩ twakena gũtirĩ tuona kĩũndũ kĩa mũthemba ũyũ. Na ningĩ nĩ Ngai mwega. Nĩ tondũ tiga nĩ Ngai ona mũcemanio tũtingĩka. Kũrĩ mangĩ mumanĩte na kĩnda na kĩndere. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ Gũkua. Niĩ njĩtagwo Peter Njĩtagwo Peter Gacanja. Na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gaitheri thĩinĩ wa Murang'a Gaturu location na ndi ũmwe wa baratha ĩno. Na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ndamĩingĩrire nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kagoni na mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Ngũgĩ Karanja. Na rĩu nĩ tũkenaga mũno. Na rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩama kĩringĩtwo nĩ Ngai. Amen. Na rĩrĩ mũtuĩke o a gũkũ. Mũkaririkanaga kũrĩ andũ anyu metagwo baratha. Nĩ wega Jane witũ tondũ tũthiũrũrũkaga tũtingĩona mũndũ twĩhaĩte ta ithuĩ. Nĩ ũndũ wa Thank you. Chairman wa baratha ndũkĩgeithie andũ na ũnyite andũ ũgeni gũkũ. Arĩ mwakĩnyitwo ũgeni. Ĩĩ. Niĩ nĩ njĩtagwo Mwangi wa Njeru. Wa baratha. Ĩĩ. Wakinyia oro hau. Ũyũ nĩwe watũgũrire thuti ndũkĩmũcokerie ngatho on behalf of us all. Kire wega mũno Ngai akamũheaga nyingĩ. Ĩĩ. Araiga atĩ nĩ egũkũgũrĩra ĩrĩ nani ngamwĩra nĩ watigire kũhũra rĩu ndũkundaga rĩu. Mũthoni nawe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakona mĩario mĩingĩ by the way. Ndĩratigĩte wĩ mũrwaru nĩ ũrahonire? Ĩĩ rĩu ndiakwenda igua wega. Rĩu ndirĩ handũ. Koguo rĩu no ũgũthiĩ ũmwe? Nĩkĩ kĩarĩ kĩũru? Thiũrũra. Na wathimwo ũrerirwo nĩ kĩ? Thiũrũra tu. Na ndũrakorora. Na gũtahĩka. Na na akanio njohi ndarenda gũtiga nĩwe ĩramũthũkĩra. Nĩ gũthondeka ũmũthĩ. Mũthĩ kũgũtha ĩno. Jim nĩ yarĩrio. Ĩĩ. Rĩu koguo ũrabatara o kũgũtha tũkĩrathi tũigana? Tũmĩcuba twĩrĩ. Manjoki. Then Njoki rĩu nĩ mwaro waku maũndũ marĩa mothe ũkwendete kuga uga. Nĩ ngatho gũcokagia. Ndiũĩ na maũndũ mangĩ na ndamba kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Mũita. Tondũ ekĩte maũndũ marĩa mekagwo nĩ arũme. Ekĩte maũndũ marĩa mekagwo nĩ arũme nĩ ũndũ wa kĩ? Kũhota kũhumba andũ ana thuti na nĩ mbeca ciake na gũtirĩ mbeca tũmũhete nĩgetha atũgũrĩre ĩ. Mũndũ ũcio ngauga ena kĩrathi kĩa igũrũ aige kũigwo kĩrathi-inĩ kĩa arũme Wangari Mũita. Na kerĩ njoke ngene mũno Wangari Mũita yumĩte mabũrũri ma na nja nĩgetha ũke haha na tuone noro rĩngĩ kuma rĩrĩa twarĩ kũrĩa twĩna mwaka na kĩndũ mwaka na kĩndũ niĩ ndaigua ndĩ mũkenu mũno. Kerĩ nĩ njugaga atĩ no arũme mangĩka maũndũ ma magegania. Wangari wa Mũita nĩ ekĩte maũndũ ma magegania na agacoka agatuĩra ũũ ma magegania agacoka agatuĩra ũũ nĩ tũkũrĩa nĩ agũtũhe thigũkũ. Niĩ ona ndirĩ ndona mũndũ ũhana ũguo thĩinĩ wa thĩ. Kũganwo ĩ. Mũthĩ Kagoni ndangĩona. Na agĩcoka oroho Wangari ũcio wa Mũita agĩtũgũrĩra kĩratũ kĩa atũheaga mbeca mũndũ agatura kĩratũ kĩrĩa akwenda na nĩ ngiri na ngiri nĩ mbeca nyingĩ ona ũngĩona mũndũ agĩkũhe ngiri ona ũngĩmũcokeria ngatho. Niĩ Wangari wa Mũita ndirĩ ndona ndaugaga no atumia ndaugaga no arũme mekaga maũndũ macio. Wangari wa Mũita ndamũiga kĩrathi-inĩ kĩa arũme. Mũthĩ mũtirĩ ho na Wangari Mũita kĩndaria ũru. Ndũnaigua ndũnaria ũru. Kũhumba andũ ana thuti inya ĩ. Nĩtwende kũgeria. Na kĩratũ. Na inyuĩ mũrĩ athuri akwa na mũrĩ ega. Ĩni. Ĩni. Na njoke njokie ngatho nĩ kuma mabũrũri ma na nja ũkagwa gũkũ tũkonana oro rĩngĩ. Rĩu kwĩ andũ mathiĩte rũgendo rũtacokagwo. Mathiĩ na tiguo kwenda. Nĩ ndaria wega Wangari wa Mũita. Waria wega. Na mũtinagĩtĩrio gacai. Kana gacoda. Ũyũ etagwo Anita. Rĩu meke introduction wega. Ĩĩ. Ũyũ rĩ ũyũ etagwo Anita na hĩndĩ Kagoni okĩte rũraya tiga rita rĩrĩ rĩu rĩngĩ rĩ mbica muonagia rĩ na kanyamũ karehetwo rĩ ũyũ arĩ ho etagwo Anita na mũndũ ũrĩa wathurire Anita tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mwathuraga atumia rĩ Reke njoke rĩtwa rĩu rĩngĩ. Etagwo Anita. Etagwo Anita. Anita. Njoki akiuga nĩ anyenda. Anita Torothi. Anita. Rĩu tũronana raihu kwa raihu. Etagwo Njeri kana Ruthu. Rĩu ti mbica. Ruthu Njeri. Tũrona raihu tũronana raihu kwa raihu. Raihu kwa raihu. Haya ũyũ werwo aretwo atĩa? Ũyũ werwo etagwo atĩa? Ĩĩ. Aha. Kuma rĩrĩa ndokire thĩ. Nĩ ndiraigua rĩtwa ta rĩu. Yandĩka. Ngekaragia ũhoro wa ma. No kũrũria. Ndaraigua Anita. Ndaraigua rĩtwa ta rĩu Anita. Anita. Niĩ njĩtagwo atĩa? Ndariganĩrwo. Kamũigua etagwo aũ? We wĩtagwo atĩa? Wanjeri. Ĩni. Yeah, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Wetagwo Wanjeri. Ũcio nĩ maitũ wanyu. Nĩ maitũ wa. Nĩ maitũ wa Kamũigua. Niĩ ndĩ mbĩmbi yaku. Rĩrĩa rĩatũma niĩ nyende kũmũmenya rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ciothe mwĩ baratha nĩ tũgeithagia. Nĩguo nĩ thengiũ, mũtũgeithagia. Ona angĩkorwo harĩ handũ hau ana ho. Yaani mũtiuma na bata na kũmenya arũme no atumia. Reke mwĩre ĩkamagwĩre kwa muma. Atĩ? Ladies first. Tondũ wathuri ndũĩ waragia ũrĩ wathuri. Wathuri. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwambagĩrwo tondũ nĩgetha mũtige kũmĩki noise. Jimmy moria ĩ. Tandarĩria. Niĩ nani ndigĩtagwo Kagema. Umĩte UK? Ĩĩ, nyumĩte Mũrĩmo. Na kwanyu nĩ kũ? Kwanyu nĩkũ? Ng'ano wa Kayore. O gũkũ Nairobi. Atĩ wauga wĩtagwo? Kagema. Twarĩ nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũciĩ. Twĩna Kagema ũngĩ kũrĩa area ya Gaitheri ĩ. Wĩtagwo Kagema ĩ. Rĩu wĩtũrua kwĩthingĩrĩganĩra. Samuel gũtũhete namba yake. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgeithagia. Nĩegũka. Nĩmũgeithagia. Yũria ũguo. Matingĩkĩhe kĩndũ Ona gũtuĩka ngeithi ciakwa ndiũĩ kana nĩigĩkinyaga. Nake ũyũ. Ĩtagwo Ng'ang'a wa Mbũgua. Wĩtagwo Ng'ang'a wa Mbũgua. Ah, twakena mũno nĩ Ũyũ igue etagwo atĩa ũyũ Njũkĩ? Wanjeri. Ehe, yũrĩa. Ĩ niĩ. We nĩwenda kũruga na nini. Tiwa Njeri. Njĩtagwo Njeri. Etagwo Njeri. Niĩ njĩtagwo Njeri. Njĩtagwo Royce Wanjikũ. Rĩu we ũrĩa nĩ mwana waku? Ĩ nĩ my daughter. Atamũkĩrwo mũrĩ a rika. Inyuĩ rĩ. Ndamũrwo mũrĩ a rika na nĩ mwana. Ũrĩa muonanĩire ha? Ũrĩkũ? Ũyũ Jane. Jane. Ah, nĩ anake akwa. Oh, nĩ aku? Ĩ nĩ anake akwa. Mwana inyuĩ nĩ mũtĩĩte mami wanyu. Nĩ anake akwa. Ngai amũra. Ona ndĩ ĩngĩ twarĩ Mũrang'a rĩ. Twakĩrĩ na inyuĩ. Ũyũ nĩwe twarĩ nake. Athuri arĩa ũrenda atĩa? Okay, anything, you know. Kamũgua nĩyo ũmwe. Ai, mũthenya ũngĩ ũraigire mũciĩ. Nĩ thigũkũ nĩ agĩthiĩ kwao. Eh, eh. Rĩu ũkũgeithia nĩ andũ a Scotland kũrĩa mwatũraga Na magana. na magana. Ona tũrokire na ndege ĩrĩa mwathondekaga. Yes. We ndũrĩ wathondeka ndege? Ndonaga ici tũgĩthondeka. Eh. Ĩtagwo engineer. Rĩu we tũkũrie bũrũri ũcio wa UK wĩikaraga mwena ũrĩkũ? Scotland. Scotland. Okay. Gatũra getagwo atĩa? Los Angeles. Yes. Los Angeles. Los Angeles. Oh, nĩ ndamenya. Ĩĩ. He kĩrĩma kĩnene kĩ hau. Andũ mathiaga kwĩrorera. Ah, na he mũkawa mũnene wĩ hau nĩ inyuĩ mwakire. Okay. Mwakaga na ũ? Waka. Waka. Na magana. Na magana. Ũhotaga gũikara kũu atĩa na heho ĩyo? Ũguo kwĩ heho nyingĩ. Twathiĩ rũraya tũkĩra kothi icio ya ngari, kũruga, indo icio, na ndagĩtarĩ, na bara, indo icio ingĩ. Maũndũ mau no hote gwĩka. No ũruge? Kothi icio nĩcio tũkĩra pass, matũtwarĩte na kũu. Rĩu tondũ kamũciĩ nĩ wagĩire rĩ, ndiragĩciria nyume rũraya njũke tũikare. We nĩ tũkũmenya, nĩ tũgwĩka, ũndũ ũyũ wendaga o kahora o kahora. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wanjĩrire kahora ngĩthiĩ, rĩu ndiagĩũka na kamũciĩ nĩ twagĩakĩirwo nĩ kagoni. Kwendwo kwendwo kahora. Tũtigũthiĩ ũmũthĩ? Tũtigũkĩmenya we. Rĩu mambaga mageka. Nĩ egũkwĩra mũrĩ o erĩ. Andũ makamba Makarĩana matũ. Na andũ makamba kũnyua kaboroci kamwe. Ĩĩ. Gĩiterere. Rĩu we master nawe tondũ nĩ wakĩhumbĩra ũthiũ we nawe rĩ. Ndirakuona wega ũthiũ. Ũhoro waku nĩ atĩa? Nyina wa twana no mwega. Master ndũige gakobia haha igũrũ to gwĩkĩra wakĩka atĩ. Nyina wa ciana no mwega. No mwega tondũ rĩ. Nĩkĩ wahũrwo nĩ pressure naguo ũkiuma mwega Ahana ũgĩũka? tena toro, ũtanakoma wega. Rĩrĩ rekei ndĩmwĩre. Ĩĩ. Mũndũ mũrũme Ĩĩ. ahana gĩcinga. Iwe nĩ wahiũha. Tondũ ti gĩcinga kĩu. Eh. Kĩrĩa kĩragwo kĩrĩ mathaco maingĩ. Ĩĩ. Wape, wape. Rĩu niĩ rĩ, niĩ na kĩndũ kĩrĩa njĩkĩte ta rĩu kuona ona korwo nĩ njage kũrĩa kĩndũ Ĩĩ. hũnire tene Ũtuonete. rĩrĩa ndĩmuonire. Ĩĩ. Ũguo niĩ ona ta rĩu ona hũnire tene. Ĩĩ kũrĩa no nginya tũkĩrĩe. Rĩu ũiga No rĩrĩ, ũiga nĩ ũkũ mũkwenda rĩrĩ, mũgagĩtwĩraga rĩrĩa mũgũka. Nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ, tũgakĩcarĩria nawe kana mũkanyu. Akorwo nĩ tũtũma tũtũ tondũ nĩ njũĩ. Tũtũma nĩ tũkũiyĩra nĩ tũgũka gaturi. Rĩu mũgatwĩra. Nĩ tũgũka gaturi nĩ tũkũiyĩra tũtũma. Tũmũigĩre ndũma kana tiguo cimba. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Tondũ andũ aya no mendie ndũma na ikwa. Kana nĩ atĩa we? Nĩguo. No ũkĩrĩa mwega na nyina Sam. wa twana. Ũkũnyua juice? No niĩ ndi Iyo fresh. ndikenagira andũ. Na kwanja rĩu Atĩrĩrĩ, ndĩrona no. tondũ ũyũ nĩ gũikara mũno ndwambe ũhe gacoda. Ka uko na Novida. Irio. Ugali kila mtu moja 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 hapo. Hena mũndũ ũrenda kũrĩa ngima? Mimi nitakula tukule ngima Kana nĩ kũnyua na ĩno waigĩrwo haha. Ĩno mũtũrirũ ũyũ. Ĩyo nĩ Mũtũrirũ. ngima ta ithano. Mimi nataka managu. Managu ni mtu mmoja tu anataka leta moja. Mimi nataka Sawa. Nĩ maingĩ. O rĩu ũguo nĩ tũgũciama. Nĩ tũgũciama managu. Spinach mbiri, kaĩ ngũgĩa na kera kĩrĩa spinach. Ngũgĩ ndũnenda managu. Aca ndimendaga. Nĩ kũrũra. Ndienda indo ndũrũ. Ndũrũ. Rĩu thigũkũ mũkĩbangĩte atĩa athuri aya akwa? Niĩ no Ngai tũrahoya. Gĩtũrĩ, ai. Gũtirĩ ũndũ tũbangĩte. Mũtingĩũka haha mũcoke mũkire na ũrĩa tũmwetereire, no nginya twarie nginya Tũbangĩte atĩrĩrĩ, Ngai atũhe. Rũrikana gwĩka Nĩndona nĩ mwambĩrĩria gũka. Inyuĩ harĩ ithuĩ nĩ Kandi. mũrĩ kĩheo. Na nĩ atĩa? Master mũbarũthi waku ũcio hau. Okire. Master mane kaunyua mũbarũthi. Aiga nĩ thigũkũ. Nĩtwa matunda. No kaĩ kanitha wa mwathani wĩna hatĩka-inĩ. Ũngĩenda kwa mũndũ ũtanyuaga ndũĩ gwĩkĩra. Ona angĩ nĩ Nĩgetha mekĩra. ahote kũrĩa nyama. Ĩtherie mũmero. Kamũigua ka ũrakĩigua wega atĩa? Na Njoke we wĩ mũndũ wa Njoke we wĩ mũndũ wa bata mũno mũno mũno. Nĩguo atarĩ muoyo. Tondũ he hĩndĩ Kagoni aheanaga ng'ombe. Waririkana hĩndĩ Kagoni nĩ ekũheana ng'ombe. Nĩaugaga hau hake. Mũkĩũria andũ arĩa othe mũkwenda maheo. Kwanja Master oigire kũheo nyina wa Kagoni. Nake of course chairman nĩwe ugaga heo. No we woigire heo Jane Wangari Mũita. Na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩna ngiri ciaku igĩrĩ njega. Ndaugire ũguo tondũ rĩrĩ. Amba ũreke ngũrĩkĩrie. Ndĩna ngiri ciaku igĩrĩ No njega. ndĩranyita. Ũthiĩ wĩgũrĩre kĩndũ. Nĩ njega, nĩ njega. Ũkaririkana nĩ waheaga ng'ombe. Ona Ngũgĩ, ona Jimmy, gũtirĩ Gũtirĩ mũndũ mũndũ wendaga wa heo. Nĩndaugaga atĩrĩrĩ. He andũ njuĩte Ngũgĩ aheo agũrĩrwo promito Agũrĩrwo rori. Agũrĩrwo rori. Ĩrĩkuaga mwako. Ĩrĩkuaga indo cia mwako. Tondũ rĩrĩ nyũmba cia promito nĩ hata eherete gũtirĩ mũndũ ũngĩigua ũhoro wa Ngũgĩ ona angĩtwarwo Amerika. Na marakwĩra nĩ mamũrĩhaga ũrauga ndũrenda kũmenya. Nĩ mamongerera kĩheo kĩngĩ. Mũndũ mwega ekagwo wega. Na nĩronire andũ marathiĩte igongona. Igongona rĩa Ngũgĩ nĩ mwathiĩte na ndiamuonire. Mwarĩ kuo? Mangerete ĩ. Rĩhanaga atĩa ta twĩrei? Rĩhanaga atĩa? Igongona rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ndonire tondũ hama yaumĩte haha ĩgakinya o kũrĩa. Niĩ niĩ ndĩrona andũ 30,000. Niĩ ndĩrona andũ ta acio kuma rĩrĩa ndokire thĩ. Andũ 30,000. Okĩte anene a bũrũri. A bũrũri? Athamaki a bũrũri. Aca mũndũ hau ndonire ĩ. Tũkiuge tondũ wa kĩharũ ĩ. Ndonire mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ. Akĩrĩ wa bũrũri Ndĩndĩ ũcio. ndamuonire. No niĩ ndĩrona andũ kuma rĩrĩa ndokire thĩ. Niĩ ndĩrona andũ 30,000. Me hamwe ũguo. Itĩ ikĩiyũrwo kĩhama ĩrĩa arĩa marũgamĩte nĩo marĩ. Novida. Nĩ niĩ ndĩrona mũndũ ta ũcio. Ama ulete hiyo alafu ulete ndimu. Mũcemanio wakwa okĩtwo nĩ andũ 30,000. Sawa, iko sawa. Bakinyĩte igana andũ acio? Andũ 30,000. Nĩkĩ gĩagũkenirie mũno mũno thĩinĩ wa mũcemanio ũcio? Rĩu mũcemanio ũcio kĩrĩa ndonire ĩ. Kĩrĩa gĩagũkenirie? Tondũ warĩ wa Ngũgĩ ĩ. Mũcemanio ũcio ndaũrora ĩ. Nĩ ũguo mamwĩkire maũndũ mega. Ta kĩĩ itakũnyire mamwĩkire? Nĩ mamũheire ũndũ wa mwahete kĩndũ kĩnini mũno ĩ. Hau ndonire no 5,000. Koguo nĩakuĩte nĩakuĩnũkire wega. Rĩu inyuĩ he kĩndũ mwakĩmũheire? Ithuĩ twarĩ mĩhuko na tũkiuga Ngai amũrathime. Ta rĩu we ngũkũ ĩrĩa wanjĩrĩire njogoo nganyua thubu rĩ. Ĩyo ũrĩnyua biũ na ndikwenda ngũkũ iria ihingagĩrwo. Augĩte ũguo mĩaka 3. Ngũkũ iria ihingagĩrwo ĩyo ndũkũrĩa. Ũkũrĩa iria irĩ ihu. Haya, rĩu koguo we kĩrĩa gĩagũkenirie mũno mũno nĩ ũrĩa Ngũgĩ atugirwo na iheo cia magegania. Ta ndĩrĩ nyoro ĩ. No nĩ abatarĩte gũtugwo ũguo? Ũyũ akĩrĩ ũheanaga ũhoro wa nyũmba cia Promito ũrĩa ciagiĩ Koguo nĩ abatĩte gũtugwo ũguo. Na augĩte maũndũ macio ma nyũmba cia Promito mĩaka 15. Aya ka tũigue Kamũigua nake nĩkĩ Na nĩkĩo kĩamũkenirie. ndaugaga Atĩa? Kamũigua nĩ wathiĩte igongona rĩa Ngũgĩ? Kũ? Kĩanda. Kĩharũ ii. Ĩĩ twarĩ kuo. Mwarĩ kuo? Rĩahanaga atĩa? Ah, gũtirĩ kwarĩ gũthaka, kwarĩ kwega mũno. Nĩkĩ gĩagũkenirie mũno mũno thĩinĩ wa maũndũ mau mothe? Ndakenio nĩ andũ kũiguana. Andũ Tondũ matirĩ mbara. nĩmaiguanĩte. Ĩĩ nĩmaiguanire. Ah, nĩ maiguanĩte mũno andũ a Ngiri. Ĩĩ. Nĩ rĩaikarire mũno kana nĩ mwainũkire? Hatainũkire, tũrakĩinũkire o hwaĩ-inĩ. O hwaĩ-inĩ. Koguo kĩndũ wakundaga ta kabarothi? Niĩ? Ĩĩ, to mũhaka ngakunda. Okay. Koguo kwarĩ kwega. Ah, nĩ wonire mũnene wa bũrũri ona ũmwe? Ũrĩkũ? Ta Moi. Ti Moi etagwo ta Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Ona Ndĩndĩ Njerũ acio nĩ ega, Ndĩndĩ nĩ mwega mũno Nĩ ũcio. wamũgeithirie? Ĩĩ. Na guoko? Ĩĩ. Aya. Ũcio nĩ andũ ega mũno, ũcio nĩ mũndũ mwega mũno. Muonire narĩ kũu. Ũ? Uhuru. Wa mũthee? Eh. Ah, tũtionania nake nĩ kwĩhitha hithaga andũ nake. Na nĩ ona arĩ kuo. No korwo tuonania nake na ndingĩmũigua ngĩarĩrio nĩ mũndũ. Ũkaigua tarĩ we. Akĩrĩ wa mbarĩ cianyu ũngĩrigwo nĩ we atĩa? Ndagwethire no wa mbarĩ cianyu. Ũngĩrigwo nĩ mũndũ wa mbarĩ cianyu atĩa? Tigana nake. Ah, nĩ tũgĩtigana. Nĩ mwoine na Uhuru we? Nĩ mwoine na Uhuru? Mũno. Akiugire nĩ wa mbarĩ ciao. Nĩ wa mbarĩ ciao. Oh. Angĩkwĩhitha atĩa wanyu? Nĩ kuonyona atanyonire. Ndakuonire. Korwo nĩ akuonire angĩokire gũkũgeithia. Ah, tũrĩ ndũgũ nene mũno. Ndagũitire. Tũratũra nake haha, tũragĩtũra nake haha Gaturi. Aya, na Uhuru. Me tũmwana tũnini. Kĩrĩ 12-inĩ kũu. Aya. Oh, okay. Ah. Nĩ wega ũguo. No bara, to wĩra wa bara. No wĩra wa bara menjaga, ĩĩ. Twekĩra bara nake ĩno ya ĩno ya rami, ĩno ya 12. Na Na nĩ gũkua. njũĩ nĩ angĩagĩkenire agĩkuonete. Master iruga. Ona no kuone agĩgũkwarĩria. Ateke reke twambe tũigue Kamũigua. Ona no kuone agĩgũkwarĩria. Nĩ angĩakwarĩirie. Kana tũkorwo tuonanie nake, ndiũ nĩ No Kĩrĩ na ũhoro. Tũkuonana nake tũgĩre thigũkũ gwake. Nĩ ũgũtũtwara? Nĩ tũrĩmũkora. Nĩ tũthiĩ tũgĩre Nĩ tũgũtwarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Ndũĩ Wambũi. gwake na nĩ mũrata No wake. tuo gwĩtuonia gwake. Aya, tũtigane na ũcio nĩ tũthiĩ iruga rĩa Ngũgĩ. Iruga rĩa Ngũgĩ rĩahanaga atĩa? Master. Master, iruga rĩa Ngũgĩ rĩahanaga atĩa? Kũndũ kũu rĩ, kuma rĩrĩa ndaciarire, ndirĩ ndona gĩkeno kĩarĩ kũndũ kũu. Atĩ ndũrona? Gĩkeno kĩarĩ kũndũ kũu. Na mĩaka nĩ wanjiri nĩ wamuona Ĩĩ nĩ tingĩatiganire. ũĩ njũgũ. Ĩĩ. Mahanaga kĩ? Njũgũ. Mũthuri ũrĩa nĩ mũtĩe mũno. Ĩĩ. Nginya itonga iria ciumana ũguo ciarĩ kũu. Ciarĩ kũndũ kũu. Ĩĩ. Nginya bamĩrĩ yao. Ĩĩ. Ona nyina arĩ o kũu. Arĩ o kũu. Twakenete nginya bwana Ndĩndĩ arĩ kuo na Kagoni agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thiĩi mũgeithie atongoria. Tũgĩthiĩ mageithia. Tũgĩgĩthiĩ nginyagia maina ũrĩa wa OTC ũrĩa ũrĩ kara. Ũrĩa wĩkĩremba. Arĩ kũu. Twetanaga haha ũguo nginya Kamau wa Ndutu. Aya. Haha ũguo. Na Kamau wa Ndutu arĩ kũu. Ĩĩ nĩ gwagĩũkĩtwo. Nĩ ũndũ ũcio kũndũ kũu tuonaga ta Murang'a yahanaga Nairobi. Murang'a yahanaga kĩ? Nairobi. Na rĩu Ngũgĩ nĩ arĩthondeka igongona rĩngĩ Ehe. nĩgetha tũgĩcokie ngatho. Aya. Na tondũ nĩ arenda kũgĩa na studio yake Ĩĩ. hau mũtikĩhũrĩre Ngai nĩgetha rĩrĩ tũrĩgĩcemanagia kũu twakĩrĩire. Ĩni. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Tondũ rĩrĩ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Okaga kĩ? Rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Rĩu no kwaria araria. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ. Maũndũ nĩ mega. Eh. Kwarĩ kwega mũno. Na rĩu ũguo andũ nĩ ona ta niĩ rĩu ũngĩndora hau. Kamũinĩre karĩa ndainire nĩ mũndũ ndangiuga atĩ nĩ ithe yainaga no nginya nĩ mwanake ũraina Ngai ũrore nyamũ ĩyo wone niĩ ndekagwo ũguo Wega biũ. Nginya njũkĩ nake no haha Aka nĩ mũũgĩ mũno. Akenete mũno nginya kamũigua Kamũigua ndanainire rĩgĩgwa Kamũigua nĩ mwĩrĩgaine na kagoni. Jimmy tũtirĩ na tũtirĩ nakĩo gũkũ. Nĩ imire thĩ Kũihũra. cia kũraya. Ĩĩ rĩu e gũkũ. Eh, mũtiĩrĩgaine. Tũrĩ nake gũkũ ihũra. O kuma hĩndĩ ihũra. Ĩ we Njũkĩ. Ũgwĩtwo Kagoni nĩ mwĩrĩgaine. Kagoni. Baba Kagoni. Kagoni kuma tuma ihoro tutionanĩte. Eh. No eke ngũgĩtũrwo nĩthiaga mĩcemanio mĩingĩ. Na nĩthiaga kũndũ kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũũ wona kũndũ kwĩna andũ aingĩ ta ũguo gũkĩtwo ũguo. No makagia ĩ andũ othe matarĩka. Rori. Eh. Andũ 20,000. Ngiri ĩngĩ ĩngĩ ĩngĩ. Andũ othe matarĩka Ngiri mĩrongo. mũndũ wa mbui. Eh. Ũyũ arakiuga marĩ 30,000. Acio nĩ 30,000 arĩa tokorwo nĩ billion. Tokorwo nĩ billion. Nĩ andũ aingĩ nĩ thĩ ciothe. Andũ acio rĩ ona matingĩahekire irio no ndaraigua atĩrĩ nake Jesũ akĩringa kĩama akiuga nĩ akũhũnia andũ kĩ Gũtirĩ mũndũ matingĩahekire ũtangĩhekire namba cia cia. Gũtirĩ namba gũtirĩ indo namba We cia tondũ cia waroraga cia. andũ ũguo ĩ nĩ maitho maku ĩ. Maitho maku makirĩ mega ĩ. Andũ acio wamarora ũguo ĩ. Ũrona andũ ta acio. Nĩ aingĩ mũno, marĩ aingĩ mũno. Andũ 30,000. 3. Kamũigua akĩra marĩ mbiri. Ah, andũ matingĩtarĩka we nawe mũndũ wakwa. Eh. Andũ no matingĩtarĩka. ithuĩ nĩ tuonagwo rĩrĩ tũrĩ na ngũrani na Angĩkorwo marauma kũrĩa Nairobi twarĩ Mombatha rĩ. Warorwo tũkoneka Na no na ini angĩ mauma rũraya no matarĩke. Ndĩrenda muoe ndeto cia Kagoni rĩ. Na, kwe We waige tũrathiĩ. mũtirĩgaine na Kagoni. We. Tondũ kuma ihũra rĩ, ndĩreciria he handũ ndĩramuonete mũkĩrĩa na hũma. Tondũ tũgwa atĩrĩrĩ, mweri 18 twahe andũ tũgathiĩ. Nĩ twagĩũka harĩ handũ gũkĩrutwo. twarĩaga na hũma Tũkĩte gĩthomo-inĩ gĩa kuonania atĩrĩrĩ, kũu tũgathiĩ mweri 18 ĩ, ũrĩa tũkarĩa. Rĩu ndĩrenda kũmũgũrĩra mũndũ gatumbĩ gatumbĩ karehwo na hũma na kahiũ Nĩ karehwo. tuone kana nĩ mũramenya ũrĩa kararĩa Ĩ tũka ithuĩ nĩũrĩa tũtikĩmenyete kũhotana kana cabaci. Noguo, warehwo ithuĩ tũkũrĩa. Rĩu no nginya tũrore koguo nĩkĩambĩrĩria Yarehwo ĩ, ithuĩ no tũkũrĩa. atĩrĩrĩ o ũrĩa twathomithirio rĩ tariũ no mũraririkana Mena dinner kũrĩa ya Promito. rĩu dina ya Promito Next rĩ. week, it will be on next week on I think it's Thursday. Yeah, next week on a Thursday, 18th is on. Not this week, the other week. Next week. We Ngũgĩ. Ĩni. Ngũgĩ. Na rĩu nguo icio cianyu ĩ, rĩu nĩ ciranindi kũhũrwo. Ngũgĩ. Kũhũrwo kwa Tondũ nĩthiaga ndura mĩcemanio mĩingĩ ĩ. cithakare ciothe. Tondũ nĩthiaga mĩcemanio mĩingĩ ĩ. Ũrona andũ aingĩ ta acio. Nĩ aingĩ mũno. Kwenda ũgũre kĩngĩ. Kĩu ona kĩo ndagũrĩte, kĩrĩa ndagũrĩte nĩkĩo ndĩrenda kuona. Nyone ũrĩa kĩhana. Thuti rĩ, no nginya ihũrwo kwa nduraĩ. No nginya cimboe ciothe atware kwa nduraĩ. Ihũrwo maĩ na ihũrwo bathi. Ici nĩ ciaku. Ĩ no nĩwona mũtigagĩkĩra kwa Jimmy ihana ũguo na mũgaikara hakuhĩ na Ndĩndĩ Nyoro. Ĩni. Ndĩrĩ na thĩna. Reke twambe tũmenye kamũigua thuti yaku ĩkũ. Icio nĩ ciorire. Na ũgekĩra kĩ? Tikaga. No wagũrĩirwo nguo. Ũgekĩra kĩ kamũigua tondũ no nginya wakorwo wĩ mũthũ. Na nĩ ngũreheire bow tie, bow tie ũgekĩra na Nĩ nguo ciairwo icio. Ciairwo. Mũndũ ũgwĩtwo Cio twathiĩ na kũu. Ndarĩ ndakwo ndarĩ. Ona iria tũramũhire wiki igĩrĩ thiru. Nyoro tũracira ũhoro wa mweri 18 tondũ niĩ tũima haha metha ĩrĩa tũgaikara tũgaikara na inyuĩ mweri 18 na tũtingĩikara na inyuĩ thuti icio igĩrĩ na gĩko na tũtingĩikara na inyuĩ mũtarĩ smart na mũtakũrikana kũrĩa Kwĩna mũndũ ũroria nguo icio ciaku ũtwaraga kũ icio ũraiga nĩ ciaguo. Nĩ kũiywo. Master no kĩratũ atarĩ. Nĩwe nacio. No cati mwĩ nacio. Koguo we no tai ũrenda. Bow tie. Cimba ciaku wĩ nacio ciothe. No no kĩratũ wĩ nakĩo we. Haya, Njũkĩ we wĩna nguo ciaku ciothe. Ciakwa ciothe ndĩ nacio. Na cati wĩ nayo. Ciothe. No kĩratũ ũtarĩ. Kĩratũ. Ona kĩratũ kĩu kĩrorete kĩ handũ kĩna mahĩtia. Okay. Enakĩo nakĩo. Koguo mũndũ ũrĩa ũrenda kĩratũ haha no master. Kamũigua rĩu we tũrenda kũmenya nguo ciaku ciĩkũ. Tũtigathiĩ kwa Jimmy. Na tũkanĩrwo metha ya baratha twĩ hamwe. Icio nĩ ciũria. Ũgekĩra kĩ rĩu? Cikuo gũgĩcarĩrio ingĩ. Ũgwetherwo nũ? Ũngĩambĩra o we woka na ũhoro i. Kĩratũ wĩnakĩo? Ona kĩratũ ndirĩ. Reke twambe tuone kĩratũ nĩ kĩirũ. Kana kĩratũ gĩtiga gũgĩkũra gĩgagĩthira. Kĩratũ nĩ gĩathirire. Na gaka ga thĩinĩ wĩnako. Rĩu no gaka. Icio nĩ ciathire icio. Ĩ cati. Cati ĩrĩ ho. Cati ndiagĩte irio. Ũrenda kĩ mũbuto na mũbuto na kĩra na kĩgoti. Na kĩgoti. Ici gũtirĩ kĩndũ itũra gĩtũraga. No rĩu rĩ ndũgũkĩnengera Simba acige. Ĩĩ nĩ wega ageka. 18. Tio kwa ciairwo ciothe. Egũcokio kanitha. Ndoka kũrĩ ndakĩhingaga nyũmba. Kotahingaga nyũmba nĩ gũtuo tuagĩrwo nyũmba. Nĩ kuo ona ũngĩhinga nĩ ũra nĩ gũtuo ndũngĩthika nginya cindano. Yakũmaka nĩ ndĩroka gũikara kuo rĩu matirĩiyaga. Rĩu nĩkĩo gũkĩenda mũndũ wa gũikara. Reke ndĩmwĩre mũndũ anaiywo kĩndũ ũngiuga mũndũ akiuga nĩ inyĩtwo menya nĩ kũmũiywo tondũ mũici nĩ mũũru mũno. Mũici ti mwega ona hanini korwo nĩ ũĩ. Ngĩũka kũu tũtigatũraga kũu. Mũici nĩ mũndũ mũũru. Nĩndĩroka niĩ ndĩrakiumire na indo ciakwa ciothe rũraya. Ndĩroka gũikara gwa Kamũigua nĩgetha tũrorage nguo icio. Gũtirĩ mbara. Mũici nĩ mũndũ mũũru mũno. Ũngĩigua ũrathiĩ kũrora nguo gũcoka kũrora na marigĩ twĩkĩre tũkona kora hatirĩ. Nĩguo no ũmake. Tũgũtigithia. Ndiamwĩte tũke hamwe arauga egwĩka ngano. Twakora tũhatirĩ. Haro. Tũtigũgĩtũkora tũkĩrĩ o haha. Okay. Okay. Tũgũtũria Simba. Simba. Kĩngũri. Simba. Nguo cia Kamũigua ithiaga kũ? Okorwo nĩ kahiũ. Nĩkĩ arega kũhinga nĩkĩ? Ona ũngĩhinga nĩ kwa kuburi. Ona ũngĩhinga nĩ mũndũ akoragwo arĩte oka hĩndĩ ciothe. Ta reke ndĩmũtarĩrie ũrĩa gũthiaga. Ekaga ũguo rĩ. Mũndũ ũyũ na tũtirakuona maitho master. Tũtirakuona maitho. Athiĩ mburoti. Kana athiĩ na hau marigũ-inĩ. Nĩ makauga tondũ akoragwo agĩtonga. No nginya mamũgure. Acio nĩguo mekaga ona ũngĩthiĩ gũthuguma. Ona ũngĩthiĩ gũthuguma. Ona ũngĩthiĩ gũthuguma. Andũ acio nĩ kũmũrũmĩrĩra. Ona ũngĩthiĩ gũtua mata ndũgĩkora kĩndũ we nawe. Nĩ gũtua mata wathiĩ gũtua. Na rĩu ndũkĩhingage mategũgĩtua. Ũraigua wathiĩ gũtua mata arĩa mũrĩ onake ũgĩcoka wĩke atĩ arĩa mũrĩ onake. O mũrĩ onake? Ĩni. Ningĩ ningĩ angorwo citigaga nja hau mũrango-inĩ rĩ nĩwona waingĩra kũu thĩinĩ makoya. Ti ũguo aratuĩrania nawe ũgĩthiĩ kahinda agoka akoya. Ona ũngĩkĩra kũ mũndũ ũkũĩ. Ĩni ai kũiyagwo nĩ mũndũ ũtarakũmenya. Na ndũkĩmũthite okorwo nĩ ũramũmenya. Ũrathitanga ũ kũiyagwo nĩ mũndũ ũtarakũmenya. Harĩ mũndũ wanyu. Ũngĩmenya. Nĩ mũndũ wanyu no Ikĩrĩ ũndũ nĩ ciairwo. Menya ciakĩirwo. Kũiya nĩ kĩndũ kĩũru mũno ũmenya ũrĩa mũndũ akũigua ruo. Rĩu waiga atĩ Simba nĩ arakũigĩra nguo. Okay. Arakĩgĩa mũtumia ũrĩ mũndũ. Ũmĩra mũndũ atuĩkaga andũ akorete kĩndũ gatirĩ. Wakĩra gũgĩthiĩ magũrũ kana gũthiĩ njaga. Matingĩkĩra kwa Jimmy hana ũguo. Ndiũĩ ũrĩa irĩhagio. No nĩ tũgũkĩmenya. Nĩ mũndũ mũgima ndũrĩ mũhũra. Atumĩirwo. O kũrĩa ciarĩ. O kũu marĩ. Mũndũ ahoyaga mũno ndikwenda. Ona cigirwo nĩ ciaya nĩ tũgũtwara ndũciũ itakĩrĩ thũku. It's a good one, nĩ njega. Rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩteithĩka nakĩo rĩ nguo icio no cigirwo mũndũ. No rĩrĩ nguo nĩ marigũ. Gwake. Na ũkĩmũigĩre we. Agathiaga Ona gwakwa no ndĩmũigĩre tondũ nĩ niĩ gwakwa mbara kũngora. Aragũrĩirwo nĩ ngũgĩrĩ. Ona gwakwa no mũbuto na Tondũ ndĩramũgũrire nguo last week ũyũ. Ũkamũbuto araugire nĩ karamũnyita. Igua. Ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩatigire gwĩkĩra ĩtatũ mũno. Kora nenehire. Kau nĩ kandengire. Nĩmũngĩareka tũrie Njũkĩ we eciragia nguo cia Kamũigua ithiaga kũ. Njũkĩ wĩciragia nguo cia Kamũigua nũ ũiyaga? Angĩkorwo rĩu andũ arĩa mamũceragĩra ĩ no makũmũiya. Nĩ kũiya kana nĩ kwendia? Nĩ kũiya ũcio. Mũndũ akaiya Ũngĩgĩtara ta rĩu agathiĩ gwĩkĩraga. Koguo ndendagia. Twathiĩ Mombatha ciacikorire rĩ gĩcoka gũciathiĩ nakũ. Gũkwendia ca. No nĩ mũthemba wa kũguũrwo. Na nĩ andũ tũngĩtiga gũcemacera. No no wenderie mũndũ kĩndũ. Andũ aingĩ nĩ maiguire ihoru mũno mũndũ akĩrwo. Makĩaga gũkena. Ĩni ũyũ. Ona mbere ya nyũmba nguo akĩiyagwo. Ona mbere ya nyũmba. Ndakĩrĩ na No kwaiyagwo ti nyũmba. Ũndũ ũmwe Hingaga. Na ningĩ ndũngiuge atĩrĩrĩ, ndũngiuga wĩigĩrĩre atĩ nĩ andũ maramũiya, eko ndarakĩhiga ũkĩaga kũiywo nĩkĩ? Eh. Tondũ andũ rĩu nĩ kũmenya mamenyete atĩ rĩu No no ahoywo erwo nĩ mũndũ he igoti rĩu arute aheane. Mwene nguo ona ũngĩnjũraga. Mahuhaga mũno. Ndangĩhoywo. Tata jacket iria cirokire na kagoni njega rĩ atakĩrĩ. Ona ndanamĩkĩra rita ona rĩmwe. No ngobia agĩtũragia. Ngobia rĩ. Ngobia nĩ atũragia. Nĩũĩ gĩtũmi kĩa ngobia ya kũiywo? Tondũ ti kũndũ kũingĩ kwĩ ngobia. Wona rĩu ngobia ta ĩno. Ĩno mũndũ nĩ agwĩtigĩra. Jacket icio atagĩkĩrire. Ndekĩrire i. Eh, mũthenya ũcio akũrire nacio hau ũguo. Ta kajaketi kau ka rangi ũcio wa brown rĩ. Tũgathiaga kũu mũciĩ. Karĩ kega nĩ ndagwĩte gwĩkĩra nĩ ũndũ ndecaragia njĩkĩre nĩ ũndũ wa heho ngĩcoka gũkora hatirĩ kĩndũ ngiuga ngĩkira ngiuga ni no cio ngĩratigua Na nĩkĩo ndĩrakwĩra tiga ũhoro ũcio wandigithia mũno. kuma rũciũ matirĩ hĩndĩ magoka tondũ niĩ ndoka kũu na tũindo twakwa twaku ngaiga mwena ũyũ na twakwa mwena ũyũ ngahingaga Rĩngĩ rĩthiĩ ũgere mũndũ ngero nĩ ũgere mũndũ ngero Amba nĩ ũtige wetwara tũiguane, thĩna. Ũtanagera na ngero. Ndũkĩgera mũndũ ngero nĩ ũndũ wake we nawe. Kũrĩa Eh, ngũgũre mũgũnda. ngũre mũgũnda kũ? Nĩwona kĩratũ ndirĩ. Kũ? Kũrĩa wĩtagwo Mũiga. Ndĩrakĩgũra nĩkĩ tũgũikara nyũmba ĩyo tũrakĩirwo. Eh, tũtirararama rĩngĩ ithuĩ. Kanyũmba kau nĩ gatũiganĩte ithuerĩ. Ithuĩ kanyũmba rĩ. Kanyũmba nĩ gatũiganĩte ithuerĩ ithuĩ tũtiragũra mĩgũnda. Nĩguo chairman. Noguo. Rĩu indo ciakwa i ngari-inĩ. Ndũmane cikio ngari-inĩ ya Ngũgĩ tũthiĩ na tũcoke nacio. Noguo. Nĩguo. Njũke nĩ acũnga. Ciaku no akĩaria. Eh, kono No nĩ ũngĩ. Ũraria maũndũ ma kamũigua. Na nĩ ũrenda wa kerĩ ngũhe ũmwe haha. Ndona tũtirĩgana. Ũrenda ũrĩkũ? O rĩu. Ningĩ ti ũrĩa. Ũrenda ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. Ũrĩa ũkuoneka. Kwarĩria haha. Ũmenye mutaka yote hukosa yote. Tũtirarĩria haha. Eh, ona oya haha ũrĩa ũkuoya hatirĩ na Kwarĩria thĩna. haha we. Kaya ndehe na ndĩmwĩre ndakarehe. Haha rĩ, tiho tũkwarĩria. Abu mwambie harakishe food aki. Eh, Twarĩria haha nĩ andũ tũrahe ũhoro rĩ. nĩ mũrĩkĩarĩria. Andũ mendaga gũkinya. Aya. Usimwage mtama. Ithuĩ twebanga na chairman. Twe mũgĩkũyũ ũrĩa augire. Chairman. Chairman ĩ. Nĩ tũrenda kuongererwo baratha-inĩ. Nĩ tũrenda kuongererwo baratha-inĩ. Mũtaratara nĩ ũrĩkũ wa baratha? Mũtaratara. Nĩgetha tuongererwo baratha. Arabatara kũruta mbeca cigana ingĩre? Kũruta mbeca, mathaa marĩa mwendaga tũke, Watho. nguo iria mwendaga twĩkĩre. Chairman tũheange ũhoro nĩgetha tũingĩre baratha. Tu. Mũkore na Jimmy na mũndũ waku. Nĩwe chairman. We nĩwe mwene baratha. Rĩu mũkora kũingĩra rĩ. To mbeca iria igĩtuagwo igĩtuagwo nĩ andũ a baratha mũgũkĩruta. Ta cigana ũguo? Cigana rĩu nĩgetha tũingĩre. Tuga nĩ 700,000. Ona akũgũrĩire thuti. Aca nĩ kuga tũrauga nĩ kuga tũrauga. Nĩ ũhoro wa kĩrĩa no kugweta tũragweta. No we ũngĩona cigana mũico. Mũico nĩ mbia cigana njega. Gwĩka atĩa? Nĩ njega 700 o mũndũ i. Ĩni. Na rĩu twaruta 700,000 o mũndũ rĩ, nĩ cikũruta wĩra ũrĩkũ na baratha? Icio na baratha. Rĩngĩ akorwo ũkwendaga gwakĩrwo ndũgũgĩakĩrwo. Nacio tũgĩakĩirwo ithuothe niĩ nawe tũrĩakĩre. Okay. Icio itingĩ cia gũkĩrĩa kana cia kĩrĩa ũkagũra gacaũ kana kĩndũ kĩ kana kagombe. Nĩ mawatho mangĩ marĩkũ ma baratha ũkwenda tũmenye? Watho. Ma baratha. Mawatho ma baratha no macio. Akorwo nĩ mũndũ ũgagĩkorwo nĩ mũthomu. Mũtingĩ Mũtarĩ na ũru na mũndũ. Athomete nginya ha? Nĩ uga atĩrĩrĩ, Chairman. ti gũthoma gĩthomo, ti gĩthomo gĩa gũthoma kĩu kĩa Ngai ũkaigua mũndũ ũcio nĩ hũrĩ. Ndangĩoya kĩndũ kĩa mũndũ, ndangĩka atĩ, rĩu maũndũ ta macio. Haya reke ngũrika Gũthoma. ka mũico rĩu nĩgetha irio ciũke tũrĩe i. Mm. Nĩ tũrenda gũthiĩ gũcera kwa Mr. Jimmy Kagoni Mm. tondũ ena tata wao ũretirwo. Ĩĩ. Tũrenda ũtũtuĩre mbeca nĩgetha tũthiĩ ta baratha. Na wambĩrĩrie gũtuĩra o mũndũ kĩrĩa ekũruta wambĩrĩrie harĩ ũrĩa. Ũrĩa ũkwenda arute mbeca cigana na we woe karamu wandĩkage. Tũmenye. Tuĩra mũndũ mbeca. O ũrĩa nĩgetha tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ twĩ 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 kĩndũ kĩmwe. Noguo noguo. Ũrĩa ũkwenda arute mbeca cigana. Hihi rĩ. Nĩwe chairman nĩ Ũyũ arute mbeca cigana twambĩrĩria harĩa. Ĩĩ. Uga. Icio ciũkaga nyingĩ. Ĩ? Ũcio ũcio rĩ. Eh. Nanga ngiri 50. Aya andĩka ngiri 50. Ngiri 50. Ũyũ nake. Ũcio. Andĩka. Andĩka tigĩ tũratara. Mathiaga ũguo 40. Nĩ tũratara tũ. Ũyũ nĩ wa 40. Mm. Ũrĩa nĩ wa 50 na ũrĩa nĩ wa 40. Ngũgĩ. Ngũgĩ. We ũyũ. Ũcio nĩ mũnene akũruta kuma ngiri igana. Aca nĩ kuona ndauga akũruta kuma ngiri igana. Aya ũkwenda arute kĩ? Akũruta kuma Ũraruta 40. Nĩ niĩ. ngiri ũcio akũruta rĩ. Ona no gũtaranĩria. Ngũgĩ arute kĩ? Ũcio Eh. nĩ akũruta igana ngiri igana. Igana. Ĩ niĩ We. We ndũkĩruta kuma 80 ngiri 80. ndute ngiri 80. Ĩĩ. Nĩ ndĩraruta 80. Ĩ ũyũ. Wake ũcio. Ũcio. Ũcio akũruta ngiri mĩrongo ĩtandatũ. Ũyũ araruta 60. Ĩ ũyũ. Ũcio nĩ wakwa nĩ wa gwitũ. Ĩ. Ũcio acio na acio nake rĩ nĩ akũruta ngiri inya. Ũrĩa. Ũcio Ũrĩa. ũyũ nĩ akũruta ithathatũ. Ngiri ithathatũ. Kĩ? Ndamenya kũrĩa indo iria. Njũkĩ. Eh. Acio nĩ andũ aku matikona. Ĩ nĩ mekũruta tũrathiĩ kũrathima Kagoni. Ũcio no anga igĩrĩ. Nĩ ithathatũ. Ũcio no anga ngiri igĩrĩ. Ĩ master. Ĩ master. Master. Eh. Aya. Aya nĩ igĩrĩ igĩrĩ. Master na ũrĩa nĩ igĩrĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ we. Niĩ niĩ ndĩkĩũĩ nĩ mũno niĩ Mũnene. njua maũndũ macio mothe ma kũrutwo kũrĩ ithuĩ. Heo nawe wĩtuĩre. Niĩ Eh. Eh, niĩ ndigwĩtuĩra tondũ ndirĩ na kĩndũ. Niĩ ndĩ mũnene ndigwĩtuĩra. Rĩu rĩ Mm. ndũgakĩmake nĩ ngũkũhe ngiri ithatũ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa ngiri ithatũ ũkũruta cigana? Rĩu rĩ Tondũ no nginya tũkĩrute mbeca cia gũthiĩ gwa Kagoni. noguo Rĩu tondũ we nĩ ndagũkũhe ngiri ithatũ rĩ, rĩu ũkũruta cigana? ndĩkũruta ciringi magana matano. Ĩni. Aya wakĩrĩra marute igĩrĩ igĩrĩ we ũrute matano. Ĩni mũndũ tondũ nĩ kuga ndĩrauga niĩ gĩtuma njara ngĩmatuĩre. Ĩĩ. Nĩ ngũrutwo matano. Koguo nĩ ciroka mbeca cigana ciothe? Na tondũ nĩwe tũratũma gwĩ kĩndũ ũgũtũrĩhia. Hmm? Gwĩ kĩndũ ũgũtũrĩhia twagũtũma. Kũrĩhia atĩa? Ĩ ũgũtũrĩa tũgũkũrĩha gũthiĩ. We nĩwe ũratwara mbeca. Mm. Nĩ ũkwenda tũkũrĩhe kĩndũ kĩnini kana ũrĩ o kĩ? Ĩ mũndũ akĩrĩhagwo gũtakĩrĩ mũndũ akĩrĩhagwo. Mũndũ arĩhagwo to twahota gwĩka atĩ ciũke ciĩke atĩ. Ũkwenda kũrĩhwo ta mbeca cigana? Ũcio Ĩ. ũcio ciendaga rĩ. 346. Nĩ magana matatũ ma mĩrongo ĩtano. Mm. Magana matatũ ma mĩrongo ĩtano nĩmo tũraruta. Mm. Rĩu we ũkũrĩhwo mbeca cigana he mbeca icio? He mbeca icio. Mũrĩtũ magana matatũ ma 50. Ĩĩ. Ũrĩa watũtuĩra. Kana mũrĩa mũkũrĩha cigana? Ĩ nĩwe ũgũtwĩra. Nĩ mũgwĩka atĩ iria mũkũrĩha. We no tũgũcokeirio mau maku matano waruta. Nĩguo mũkuga. Tiguo gũkĩagĩrĩire. Okay, ũrĩa mũriuga. Kawe ũrarĩhia mbeca cigana we? We ũrarĩhia mbeca cigana? Kũrĩhia kũrĩhia. Ah. O ũrĩa tũrĩhagia. Cigana? Tũrĩhagia milioni cigana ithatũ. Agĩthondekei niĩ nĩ kwaria ngwaragia. Rĩu nĩ mũgũthondeka ũrĩa igũgĩthiĩ. Ndakeo Ũguo tũbagĩ-inĩ. ndakeo mau matatũ ma 50. Ũheo ũcio matatũ ma 50. Ĩ nake. Magana matatũ ma 50. Eh. Aca rĩu tũkũrĩa tũgũthondeka tũragĩthondeka. Icio nĩ cianyiha. Nĩ cianyiha? Eh. Tũgũkũragia rĩu mũkĩendaga atĩa? Aramũria aramũria nĩ arega icio inyuĩ kaĩ mwĩna cigana. Oh, ithuĩ. Tũgũkũ rĩu we tonga hihi ngiri igana. Nĩ gũkĩigana. Igana. Itikigana mabataro make. Ũracitwara nakĩ? Hmm? Ũracitwara nakĩ? Ici? Tiga kuga nĩ aya. Matiũmagio mũno nĩ mendaga kwamba kũheo break nĩ manoga. Haya, nũ ũgũtũhoera tũrĩe nĩgetha tũkĩrĩe? Gũthondeka ũrĩa gũthiĩ gwĩkaga atĩ. Nĩ cio cia mathiko nĩ ũra. Njũkĩ tũhoere tũrĩe. Nĩ kũrĩa tũrarĩa. No njugire no ngwetire njuge. Nĩ tumĩte kũndũ kũraihu nĩgetha tũke gũkeno. Mũkawa wĩtagwo atĩa? Golden Palm. Atĩ Golden? Golden Palm. Golden Bag. Ĩĩ. Tumĩte icagi-inĩ na tũgĩ gũkũ thĩinĩ wa Keno handũ hetagwo Golden Bag. Nĩguo ndĩrerwo Golden Bag. Na nĩ tumĩte kũu na twagĩrwo mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ. Na Ngũgĩ reke tũmũcokerie ngatho na atũrehe ngari o wega, ndarateng'eria ngari ũrĩa ciĩragwo cia matatũ. Tondũ kũreragwo kũrĩ andũ makuĩte anga nginya na kĩndũ. Atũrĩhe o wega. Na Ngai arĩ mbere na nĩ egũtũcokia oro kũu. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ nguga na njuge gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ aumĩte kũndũ kũraihu agoka gũkũ. Tũrĩ kũndũ kũraihu nĩ tuge nĩ mairo nyingĩ. Na njoke hoe Ngai tũngĩcoka atũcokie wega. Na haha tũrenda kũrĩa kĩndũ kĩrathimĩtwo nĩ Ngai. Na nĩ tũkenerere kĩrathimo gĩkĩ gitũ. Na tuge nĩ wega mũno. O Ngai arĩ mbere. Ngai no akorwo arĩ mbere ya maũndũ mothe. Nowe ũrĩ mbere na no watũma tũrĩe kĩndũ gĩkĩ. Tondũ kũndũ kũu ĩ nĩ mairo nyingĩ na nĩ tũkinyĩte gũkũ Keno. Niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ nguga. Nguga oro ũguo na tũcokerie Ngai ngatho. Amen. Amen. So thank you. Haya, kĩmũhe mũndũ irio ciake. O mũndũ arũme kanyamũ gake nĩgetha akorwo e sawa. Tũkũhingũra kanitha. Ona ngũgĩronire atĩ andũ acio marĩ aingĩ. Marĩ aingĩ mũno mũno mũno. Marĩa ndokire thĩ. Na mĩcemanio ĩtanagwo ndinona andũ aingĩ ta ũguo. Kĩo mũrori wakwa nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Reverend Jane wa Mũita, Anita na Sister Jerry na Royce mwena ũrĩa ũngĩ mokĩte gũcerera baratha. Nĩ rori itũ kuma kũrĩa nja ya bũrũri kũrĩa bũrũri wa UK no tũrĩa mwakorwo mũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ mokire nĩgetha kuonia wendo andũ a baratha. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho, we don't take it for granted. Tondũ andũ aya mũmenyeire kamera-inĩ na mũkoiga nĩ mũkũgĩa na mũrigo wa kwenda gũka oro gũkũ. We don't take it for granted, tũkwenda kũmũcokeria ngatho. Na nĩ muona mahana atĩa? At least we Reverend Jane wanatũngana nao. Nĩ andũ ega biũ, andũ aya nĩ mũmarorete. Me chonjo. So we are so great. Nguta ngobi ũguo nĩgetha mũndũ anyone wega. Niĩ ngoragwo hana ũguo. Mũndũ wothe ũrenda kũnyona. Na nĩkĩo ndaruta ngobia. No toguo tũramũrikania mweri 18 twĩna kũrĩa gwĩtagwo Safari Park nĩ tũgathiĩ kũu. Promito Limited dinner ĩgakorwo ĩkuo, mũndũ wothe ũgũrĩte share, mũndũ wothe wakirwo nĩ Promito tũgatũngana next week mũthenya wa Thursday kũndũ gwĩtagwo Safari Park. Rĩu Reverend andũ aku me haha, nĩ wanjĩte nĩ ũkwenda kũmona na no ũkũmabanga kaũndũ fulani fulani. Nĩ ngũmabanga kaũndũ fulani fulani. Aya nĩ akwa na njũĩ na andũ aingĩ mũno UK nĩ mũĩ andũ aya nĩ arata akwa. Na mamenyire mitandao-inĩ, no ũndũ ũmwe njũĩ na andũ aya no mekĩre ũira. Rekei ndĩmwĩre ithuĩ tũtikomaga. Kwa tũrakaragio nĩ Ngũgĩ rĩrĩa ĩkĩrĩte atĩ ũrĩũka thaa 11. Tũkarigwo nĩkĩ atwĩkĩrĩra tondũ tũtiumaga nyũmba. Nĩ mũtũkenagia mũno nĩ mĩario yanyu, nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mwĩkaga. Na no tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa Ngũgĩ wa Karanja na Jimmy kũrũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa aciari arĩa mangĩarĩ anyu kũmũrora na gwĩka wega. Ũmũthĩ tũrokĩte twĩna maũndũ matiganĩte, tũrokĩte twĩna maũndũ maingĩ. Nĩ mweri 15 nĩ ngaordainwo kana nĩ nga receive JCM ministry na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo gũkũ na no tũragĩũkaga nĩ ũndũ wa Promito na nĩ tũroka tũrĩanĩre na inyuĩ. Nĩkĩo tuona tondũ no tũremwo nĩ kũrĩanĩra na inyuĩ mweri 25 tũke tũrĩanĩre haha. No nĩ ndĩrakĩririkanaga atĩ no nginya ngĩmũrehere kanyamũ kanini tondũ mũciari ndakiumaga gĩtha ciana atarĩ na kĩndũ. Handũ haha ndĩna thogithi na Ngũgĩ nĩ ekũmwĩra thogithi ũrĩa thogithi ciagwo nĩ gwĩkĩrwo atĩa tondũ nĩ harĩ ya Monday, nĩ harĩ ya Tuesday, nĩ harĩ ya Wednesday, koguo mũndũ akarora. Ũnengera Ngũgĩ o mũndũ ena pĩa yake. Okay. So mahe arĩo we ũkamũnengera o ũguo. Thogithi ĩno rĩ ũrĩkĩraga Monday wĩna thogithi. Nĩ nyandĩke ya Monday nĩkĩo tũkamathomera. Ta rĩu Njũkĩ ũrĩkaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thogithi ya gwĩkĩra Jumatatũ yandĩkĩtwo Monday. Kathi tũingĩra kĩrathi. Haya, hena ya gwĩkĩra mũthenya ũrĩkũ? Tuesday. Tuesday. Haya, hena ya gwĩkĩra mũthenya ũrĩkũ? Wednesday. Waca nĩkĩ athome? Reke athome, reke thomere. Haya, ena muthenya wa uriku? Thursday. Thursday. Tukũ ya kana. Ena ya gwikira muthenya uriku? Friday tukũ ya gatano. Friday. We wikagira thogithi thikũ cigana? Ĩmwe. Thogithi. Ũngĩthiĩ nayo thikũ cigana? Thogithi nĩ thiaga no nginya thikũ inya. Haya, ĩno nĩ ya mũthenya ũrĩkũ? Ĩno. Saturday. Saturday. And finally twĩna ya mũthenya ũrĩkũ? Sunday. Sunday. Koguo rĩu ndĩrabatara gũcokagĩra thogithi wethamba na rĩrĩa wĩkĩraga thogithi ũgekĩra o mũthenya o mũthenya wĩna thogithi ya kĩro. Sunday ũgacoka Tũratũmĩra rĩrĩ. Tũratũmĩra gĩgĩthomo. Aha. Na nĩ wana yaku? Wĩna ya mũthenya ũrĩkũ? Ĩno nĩ Monday. Monday. Wĩna ya Tuesday. Wednesday. Thursday. Maũndũ aya kara itihanaine i. Kwa hiyo mũtikanekĩre ĩmwe mwena ũyũ na ĩmwe mwena ũyũ. Friday. Saturday. Twakinya Sunday. Then ũcokera Monday. Thank you very much. Asante. Na we nĩ ndamenya ndũrĩ na kĩratũ kũu no ngũkũne ngiri ĩngĩ ĩmwe ũkagũre kĩratũ. Ndirĩ na kĩratũ. Tondũ nĩwaiga we ndũrĩ na kĩratũ. Na twambe tune mũtongoria we tũrigie nawe. We onake ciaku we ndũgũgĩthomera. Ũcio nĩ ekũhota gwĩthomera. Mũndũ wa Scotland ndakĩrĩ hau. Atĩ mũndũ wa Scotland ndĩrenda wĩkĩrage thogithi o mũthenya thogithi ĩmwe. Ndũgekĩrage iratũ citarĩ na thogithi na thogithi ici itirekĩrwo ũguo. Mũthenya wa Jumatatũ rĩ wĩtagwo kĩ na gĩthũngũ? Ũgekĩra thogithi ĩna kare ĩno. Na nĩwona nĩ kare ĩmwe. Na wĩna kare ĩrĩkũ? Ĩno nĩ kare ĩrĩkũ? Master nĩoĩ gũthoma nĩwe tũiguaga akĩaria gĩthũngũ. Gĩthũngũ nĩ njũĩ frequently. Gĩthũngũ njũĩ mũno. Kana ũrona ta itoĩ? Nĩ nĩ ndauga nĩ njiguaga ũkĩaria gĩthũngũ. Niĩ no ngwarĩrie gĩthũngũ day and night. Master mũndũ gwĩtore nĩ araria. Bohorere tu tafadhali, bohorere. Saturday tugacoka tukarĩkia na kĩ? Na Sunday. Na ici itikaiywo. Kwa mũthenya ũrĩa tũgathiĩ kwa Jimmy wa Kagoni rĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ? 18th. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Thursday. I think it's on Thursday. Nyonia thogithi ĩrĩa ũgekĩra. Nyonia thogithi ĩrĩa ũgekĩra mũthenya wa gũthiĩ kwa Jimmy. Thursday. Thursday. Nĩ Thursday. Reke ngũnyitĩre ngobia. Nyonia thogithi ĩrĩa ũgekĩra. Ona niĩ ngakona na nĩngakũrora. Ĩno nĩyo ũgekĩra kwa Jimmy. Kwa Jimmy nĩngakũrora wĩna thogithi ĩrĩkũ. Ũcoke tondũ cati wanjĩra ndĩirwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩirwo nĩ thuti, na mũirĩtu nĩ egũkwĩra ũrĩa gũkũbanga na thuti, tondũ no nginya ũgakorwo na thuti. Niĩ ndakũgũrĩra, niĩ rĩ, ndĩrenda wekĩra thuti mũthenya ũcio tondũ ũretwo ndina rĩ. Nĩ ũranyona? Sam. Wekĩra Ngugi. Ũke haha ndigatheceka mũigua na ndwara. Mũthondeke mũthondeke mũthondeke. Araigua wega mũno anyitĩtwo ũguo nderĩgĩte kũnyitwo. Ekũrara akĩona cioneki. Ndakĩigua tarĩ kũrĩa Amerika. Ekũrara akĩona cioneki. Nanyita. James. Katue James. Nĩwe James? Nĩ ũgĩthiĩ ũrute karatathi. Nĩwe wa kuonania nĩ njerũ. Master nawe no niĩ ngũkuoha? Nowe. Mũtumia akuire ndegũkĩmaka. Aja arakũmakio nĩkĩ? No ti ũkwĩrĩria nyondo ciakwa mũno. Ndwagĩkwĩrĩria mũno. Atĩrĩrĩ. Na waciĩrorera mũno, handũ ũrore tai. Master handũ ambe ũguo nĩ kwĩrorera arerorera. Ngai. Nyita simba. And finally Manjoke is here. Njoke. Thuti ĩno rĩ, mwaima mũnengere simba. Acitware handũ nduraĩ. Cihũrwo. Kũrora. Ihũrwo wega na ihũrwo bathi. Tondũ niĩ Tuesday ndaikara metha ĩrĩa mũrĩ. Ũguo Mũrang'a. Na menye Tuesday ndaikara metha ĩrĩa mũrĩ. Gũtirĩ na thĩna. Koguo niĩ ndikenda kũigua rĩrĩ. Mũndũ wĩna kathuti arekĩrĩte handũ. James. James yagegire ĩ. James nĩ ũrĩkũ? Ĩkamũigua. Arora na kanua. Eh. Thĩna igĩrĩ. Akagũrani na yao. Akagũrani. Rĩu nĩwona kau nĩko kanyamũ karĩa ngũmũreheire. No rĩu ndĩkũmũrehe kanyamũ kangĩ ka mũhuko. Rĩu ĩno ĩno nĩ tai. Ĩno nĩ tai. Ĩgekĩrwo cati ũhingĩte cati haha kĩhingo kĩu gĩothe rĩ. Wekĩra rĩ ĩgaikara ũguo ĩtagwo dinner tie. Nĩ ya gũthiĩ kwa Jimmy. Atĩ ĩtagwo kĩ? Kanyamũ gaka. To kũruta. Ĩĩ. Aya kũratuĩka nĩ kũrorwo kĩndũ kĩ mũhuko ĩ. Ithe ti wega tũkĩrorwo. Ũkamĩkĩra rĩu na igũrũ wa kara ũgacoka ũgakũnja koro ũguo ĩkamĩthiĩ. James. Ona ndamenya nĩ wĩtagwo ũguo. Nĩgetha ndĩkanie naniĩ nĩgetha airĩtu aya nao mamũhe kĩheo kĩanyu rĩ. We amba ũnyite ngiri ĩno. Ngiri ĩno nĩ ya kĩratũ. Nĩ nduiga ndũrĩ kĩratũ. Njũkĩ ngiri ici cierĩ rĩ nĩ cia kũndũĩrĩra heo ng'ombe. Ici. Ĩĩ. Ĩĩ ndaugĩte heo ng'ombe. Oigĩte heo ng'ombe. Ũkĩrĩ mũndũ mwega. Rĩu ugĩte heo ng'ombe ya ngiri 30 rĩ. Ĩni. Rĩu ũthiĩ ũgũre kanyamũ nĩgetha ũmenyage nĩ wandĩrĩire. Na njokie ngatho. Na cokie ngatho. Na thĩinĩ wa thĩ nĩ ndaigua tarĩ ngiri 100 wanengere. Tuma gĩathĩ atĩ nĩ ũrahe kĩndũ. Na gũtirĩ wĩra ũkũmũrutĩire. Gũtirĩ wĩra ngũmũrutĩire kũhe ũguo. Na kerĩ ona ũngĩthiũrũrũka thĩ yothe ndũngĩkora kĩndũ kĩgwĩte. Rĩu njoke ngũhe ĩno tondũ ĩno yuma kĩheo gĩakwa gĩa thigũkũ. Ndegũkĩgũrũka nĩ mbia. Yuma rĩrĩ. Ĩyo ĩngĩ yuma ya kũgũra kĩratũ. Nawe ngũhe ĩno. Tũgũcokeria ngatho nene mũno. Kawaruta tai. Ndaruta. Enda gwĩkĩra mũthenya ũcio. Twarĩanĩra thigũkũ tũkonana na inyuĩ Safari Park. Na nĩ twakena mũno. Na ũkĩmarĩria ũririkane kwĩra ũyũ. Mweri 18. Ĩĩ. Thank you Anita. Thank you mũno. Anita take over. Harĩ mũirĩtu ũngĩ ũramwarĩria hau. Na niĩ nĩ ndakena mũno mũno mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwerirwo nĩ Kagoni ũhoro witũ ũrĩa twamũmũkĩrire na kanyamũ karĩa twamũneanĩire no nĩ tũmuonaga na nĩ twendete mũno gũkorwo tũgĩũka kũrĩanĩra na inyuĩ. Ũguo nĩ tũraugire rĩu ona tũtarĩ na mahinda no tũgũka tũrĩanĩre na inyuĩ tũmuone tuone ũrĩa mwaragia twaranĩrie na tukimũhe kanyamũ kanini ga thigũkũ. Ũguo nĩ itaithuĩ nĩ twaigua nĩ twakena mũno. Ti kanini ndũigua mbeca ĩyo ĩ ndĩretwo 100. Ĩretwo noti 10 cia 100. Rĩu naniĩ rĩ nĩ ndakena nĩ kũmũkora na thigũkũ ĩrĩa ngũmũhe ũyũ nĩ ndaigua thuti yake nĩ njie ũguo nĩ ndakũgũrĩra thuti yaku hĩndĩ ĩyo wakorwo wĩna thuti njerũ nĩ gũtumwo ya navy blue. Ya navy blue ĩra match na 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 no nĩ kega. Ĩĩ ũguo nĩ nĩ ndakũgũrĩra. Borere borere. Na ĩno rĩ nĩ ya thigũkũ. Thank you. Cimba ĩno nĩ yaku. Ngai akũrathime. Nĩ ya thigũkũ. Ona nĩ watuĩka wega mũno. Ngai amũrathime. Andũ aya mũtu ũkĩmagũrũkia na mbia oro nao. Niĩ ndakena mũno nĩ kũmũmenya. Na niĩ ndauga mũkũhe thigũkũ citũ. Ĩĩ nĩ mũndũ Tũcokie ngatho. Ĩyo nĩ ngiri. Ĩĩ nĩ ngiri. Nayo nĩ ngiri. Nayo nĩ ngiri. Ngai amũhe hau mũkũrũ. Ndĩ mamu wanyu. Wĩtagwo Mwangi wa Njeri. Ndĩ mamu wanyu. Ĩĩ nĩ twakena. Hata sisi tumeshukuru. Reke ndĩmũhe ũhoro. Royce ndarĩ ararĩkĩrĩria. Aborere mwambe mũrĩkĩrio njũkĩ. We nawe master tiga gũkũmũkũma ũguo. Mũtware kahora. Ndũkĩaririe andũ makĩheo mbia. Ndũkĩaririe andũ makĩheo mbia. Mbia itiendaga inegene. Inegene nĩ ikũra na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũmũmiti raibu raibu. Nĩ ndĩmũroragĩra mũno kĩano ya Ngũgĩ wa Karanja. Na ndaigua wa mũita nĩ aroka ndĩraigire no mũhaka ona niĩ njũke ngae kĩrathimo na ndĩmũrathime mũgĩe na thigũkũ njega. Koguo o mũndũ kũmũhe ngiri ya thigũkũ. Thank you. Ngiri ya thigũkũ. Tumeshukuru sana. Ya thigũkũ. Ngai akũrathime. Ya thigũkũ. Tũcokie ngatho tũtiuma gĩathĩ. Ĩrai matagĩrĩire. Ici ndegwa tarĩ 100,000 tondũ ndũtiuma gĩathĩ atĩ nĩ aratũhe. Wega mũno. Ithe tũtiuma na ũndũ ũngĩ. Rĩu we wĩna cigana thaa ici? 3. Ngai. Na hatirĩ thũkũmĩte. We wĩna cigana? Ndete ũcio ndangiuga. Ndangĩgweta. No akĩrĩ na ĩmwe extra. Ena ithano. Koguo ĩ tũgũthiĩ kũhũrwo harĩa ndege-inĩ. Ĩĩ, amba twambe tũrĩkie. Amba tũrĩkie ũguo ĩĩ. We Simba wĩ sawa? Kamũigua we wĩ sawa? Ah, that's beautiful. Rĩu tũikare thĩ mũndũ acoke anyue kĩbarũci kĩngĩ. Ĩĩ, so nĩ tũkwenda gũcokia ngatho once again. Ũguo mũtwĩroragĩra mũno, you give us a lot of support. Ona ũguo andũ amwe ma appreciate nĩ makena mũno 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 mũno. Tumeshukuru sana. Na nĩ ngwenda kũria mũndũ ũgwĩtwo Simba on behalf of us all no uge kaũndũ. Wa mbere niĩ nĩ ngatho ngũcokia mũno Mrs Mwita nĩ ũguo ũtwĩcirĩtie na ti kwambĩrĩria gũtwĩciria, nĩ wambĩrĩirie gũtwĩciria tene na tũkona wĩna wendo witũ. Ngai akũrathime na akũrathime na your companion. Oh, thank you. Ngai amũikũrũkĩrie gĩthũngũ rita rĩa mbere mwaka ũyũ. Tondũ gũtirĩ andũ angĩ tuonanĩte nao mena ngoro ta icio mwĩ nacio. Thank you. Mungu amubariki na amubariki sana. Ona niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno nĩ tondũ Ngai ahĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũndũ agatũma mũthiĩ mũthome Thaburi 41 gũkena nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũtarĩ hinya, na rĩu inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũme ũguo mũkenagĩre tondũ Ngai nĩ aramwona na akamũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na rĩu ũguo wĩra ũcio mwaruta mũthiĩ na kĩ na mbere na matukũ manyu Ngai nĩ akũmuongerera. Amen. Hallelujah. Amen. So ndiendaga gũtiga mũndũ ona ũmwe atarĩ ũkuga atĩa we chairman, hena ũndũ ũkuga? Niĩ nguga ũguo Ngai amongerere hinya na amahe indo nĩguo mahote gũtũteithĩrĩria. Amen. Amen. Wanjoke? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndagega ĩ, niĩ ndaigua ndagega. Na kũgega nĩ kũheo kĩndũ, tondũ harĩ watũhe ngiri, wamũita nĩ tũhe ngiri igĩrĩ, ũcio angĩ nĩ matũhe mũndũ ngiri igĩrĩ, na tũiganĩre, tondũ ona kũhe mũndũ kũrĩ andũ marĩ indo nyingĩ na matingĩkũhe, na tũtingiuga nĩ gũtonga matongete, tũkorwo nĩ gũtonga magĩtongete ĩ, twĩ itonga nyingĩ, tũngĩkĩrwo mbeca thimũ-inĩ ikaiyũra. No andũ aya nĩ kwĩyendera, na niĩ ndirĩ ndona andũ ta aya, nĩ kuma rĩrĩa ndokire thĩ. Niĩ ndĩna mĩaka yakwa gakundi, ndirĩ ndona andũ ta aya. No tonja mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Mũita na aigirwo kĩrathi-inĩ kĩa arũme arĩa atana, tondũ andũ meciria arũme, no aigirwo kĩrathi-inĩ kĩa arũme arĩa atana, arũme arĩa atana. Ũguo njamba tikere. Niĩ na nĩ ngũmũ request atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe tondũ inyuĩ nĩ mwaheo rĩ, mũtikĩheo mũndũ ũrĩa wa kamera mũmũhe mũndũ ngiri ngiri ngiri. Mũhei ũrĩa mũndũ na inyuĩ tondũ nĩ waheo nawe nĩ wa receive rĩ, na inyuĩ mũtikĩmũhe. Kamũigua nĩ ũkũheo ũrĩa ngiri ĩmwe? We Njũkĩ nĩ ũkũmũhe? Andũ hau abaimwe mũrĩgani na kamũigua. Thikũ ici ũndũ ũmwe wĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa maheagwo matiheanaga. Koguo ngwendaga kũhũthĩra scenario ĩrĩa ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmeciria na njĩra nene mũno. Maandĩko moigaga kũrathimwo nĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga. No tũgũiga thĩinĩ wa Psalms 41 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na andũ arĩa athĩni, atĩ Jehova nĩ arĩmũgitagĩra rĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ na ndakamũneana moko-inĩ ma thũ ciake. Na atũrĩa mũmenyereire arĩ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akomete gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru, angĩgakaĩra Mwathani akamũiguĩra, nĩ akamũririkana. So tũkũmũhoera favor ya Ngai mũkĩruta mawĩra marĩa mothe mũrutaga, nĩgetha mũhote gũtungata mawĩra manyu na mũhote gwĩka maũndũ mothe. So we really appreciate for that. Thank you very On behalf of Jimmy ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Amen. Hena ũndũ ũngĩ kana nĩ twarĩkĩrĩria? Aca, hatirĩ na ũndũ ũngĩ twarĩkĩrĩria. Ĩĩ, nĩ kĩige. O andũ acio nĩ matũheo mũndũ kĩndũ gĩake. Wangarĩ wa Mũita atongoretie. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ meciria no arũme, kũrĩ atumia mahana arũme. Thank you. Haya, kĩhoithie tũkĩrĩkĩrĩrie. Niĩ nĩ ngwaria hanini. Okay, it's okay. Simba nĩ we no ũkũhoithia? Niĩ Ũrĩa nguga Mr. Ngũgĩ na nyina wa Mũita. Nĩ yakwa tigana nayo. Eh, nĩ tũgũtũma rambirambi citũ kũrĩ Jimmy Kagoni nĩ ũguo ehereirwo nĩ tata wao na ihinda rĩu rĩagĩkinya rĩ twĩ hamwe nake mũno. Ĩĩ. Rĩu thaa icio na mũtikĩrĩ na mbeca atĩ no mũkĩmũhe mũcumarĩ mũndũ angĩenda. Mũcumarĩ nĩ tũkũmũhe. Hoithia. Niĩ ndiĩ maũndũ mangĩ nguga. No ũtwĩre wambĩrĩria kũhoya ũtwĩre. Ĩĩ, nĩ ũkũhithĩra ndĩrahũithia wera kũhinga ũhinga maitho nĩ kwĩragwo atĩ eh, kwĩ andũ maugaga atĩ atĩ angĩrathima Ngai o rĩrĩa angĩgĩa mbeca nyingĩ ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ igana he Ngai na ũmũhoe mũno tondũ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ na mũndũ ũcio ona nĩ irio kuota ndangĩnina irio kuota ndangĩnina Nĩkĩo nguga ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ahoe Ngai, mwĩrĩ wa mũndũ wĩ nomo nĩ kĩndũ gĩtangĩgũrĩka, na ndiũĩ ũndũ ũngĩ nguga, nguga oro ũguo atĩ mwĩrĩ wa mũndũ wĩ nomo nĩ kĩndũ gĩtangĩgũrĩka na mbia, nĩ kĩndũ gĩtangĩgũrĩka na mbia. Ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga atĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca, hoya Ngai. Na ũmenyage onawe ũhana o ta mũndũ ũrĩ mbeca nyingĩ, angĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ normal, nĩ wahota gũthiĩ toro, ũgakoma, ũgokĩra o wega. Ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga, nguga oro ũguo, na Ngai arathime maũndũ macio. Kerĩ, maũndũ macio nyenda mamũmere matombo-inĩ manyu, tondũ mũgũnda ũmeraga kĩrĩa ũhandĩte. Ũguo maũndũ macio njaragia, nyenda mamũmere, mamũmere. Atĩ tiga kugaga atĩ Ngai, atĩ ngũhoya Ngai ũrĩa ũngĩgĩa mbeca nyingĩ. Ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ, hoya Ngai na ũkorwo ũrĩ mbere, angĩkorwo nĩ wahota kũrĩa irio thani ĩmwe ya irio ũkahota gũthiĩ kuona toro. No ndirauga atĩ mbeca nĩ njũru, mbeca nĩ njega mũno, tondũ ũtarĩ nacio ũhana ta mũndũ wĩ njaga, ndũrĩ kĩndũ ũngĩnyitĩra. Tondũ mũndũ ũrĩ njaga ĩ, Angiuma nyũmba ĩ, no anyitanĩirwo. Rĩu nake mũndũ ũtakĩrĩ mbeca ahana oro ũguo. No nĩkĩo ndĩrakiuga atĩ, Ngai onaga gũkũhe mbeca nyingĩ, iganĩra na ũhoe Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gũkorwo e normal. Mũndũ wĩ normal ahana ta mũndũ ũrĩ mbia nyingĩ. Ndirĩ maũndũ mangĩ nguga, nguga oro ũguo tu. Amen. So- Atĩrĩrĩ, nĩ ngũriganĩirwo he mũndũ ũndũmire na ngeithia njĩra ndĩmũgeithie etagwo mwarĩ wa maitũ etagwo Wairimũ nake nĩ amuonaga mũno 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 na nĩ tũngĩũkire nake no ndanakĩhota Ĩ, ũguo reke- njĩra ndĩmũgeithie hĩndĩ ĩyo Ĩ. ĩngĩ nĩ arĩũka kũmũ Reke tuge atĩrĩrĩ tũcoke tũkũmũhoera o hatũ nake no mũndũ ta arĩa angĩ. Ĩ, Na rĩ- nĩguo. na angĩkorwo mweri 14 nĩ agoka Ndũkĩmũhoere. angĩkorwo mweri 14 nĩ agoka harĩa ĩ Ĩ. nĩ tũkamũhoera Ĩ. ĩ na tuge nĩ wega mũno ĩ nĩ gũcokia baratha Ngeithi icio Thank you. ĩ Atĩ Rĩu rĩ harĩ ũndũ njiguire wauga Ĩ, na ndinakĩũnyita ĩ. atĩ ũkamũrwo mweri cigana Mweri 14. Kiumia gĩkĩ kĩroka. Mũgetha- Mweri 14 Kanitha mũthenya wa ũrĩkũ? Sunday. No JCM kwa Bishop Kiengei. Rũirũ Ĩĩ. No to kwĩna andũ aingĩ inyuĩ rĩ ũgethera andũ aya handũ mangĩroneraga TV Ĩĩ. niĩ no soda ngamagũrĩra hau na tũmandathi muonere gũkũ handũ ha gũkanoka na kũu Ah, nĩ to biũ. kwĩna andũ aingĩ mũno mũno Ĩĩ. mwambanĩrĩrie na gĩthomo mũkona gĩthomo gĩothe hau Oko. Ai we. We, nĩ kwa gĩthũngũri. ĩhĩ Rũirũ, Nairobi kũrĩa Bishop Ben Kiengei ahunjagia Kanitha yake nene ĩ Rũirũ. Ĩ Rũirũ ĩtagwo JCM. Kanitha yake Ngai Ĩ. ithuĩ tio mateithagia andũ Ĩ. Arĩa matarĩ mena mathĩna. Ĩ. Arĩa matarĩ na kũmateithia arĩa matarĩ na kũmateithia Na ngaigua Nĩ ũrenda gũthiĩ kuo? Rĩu tondũ we rĩu nĩ watuĩka wa kũu. Wa kũu. Rĩu we ndiwe ũrĩgĩũkaga ũgagĩtũhe. We ũragĩteithio nĩ Ngũgĩ na Jimmy. Ona rĩ. Hau. Aya. Okay, thank you. Oh, thank you. Na tukwire congratulations Reverend. Na nĩ tũgakorwo twĩ hamwe na arĩa tũkahota gũkinya nĩ tũgoka nĩgetha tũrũgame nawe nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata witũ for a long time na nĩ tũgoka tũrũgame haha nawe Thank na maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra. We really appreciate. So thank you very much tukamũcokeria ngatho because of the nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ matwĩrorera for the first time it is good to make it clear atĩ Jimmy Kagoni na nĩwe CEO wa Promito mamu wao twin sister wake nĩ arĩkĩtie gũpasi na nĩ andũ magĩkoretwo makĩgereria ihinda inene mũno nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ arĩ na cancer makoretwo agĩthiĩ thibitarĩ agĩthiĩ thibitarĩ agĩthiĩ thibitarĩ but unfortunately last week nĩ athiĩte bũrũri wa India gũthondekwo. No agĩpacie bũrũri wa India. Andũ arĩa mũtwĩroraga nĩ mũĩ tũtinakorwo na show na Jimmy thĩinĩ wa weekend ĩyo ĩrathirire nĩ tondũ Jimmy nĩ ararĩ India kũgĩra mwĩrĩ wa tata wao. You can imagine how cancer drains family. Na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũcio na Reverend Jane na Anita na Royce na Jerry twĩ haha ũguo twarĩkia haha tũkũingĩra mũcemanio harĩa we know how tũgĩrĩra tũngĩbanga tũũndũ twĩrĩ ũguo. So on behalf of us all tũkwĩra Jimmy pole sana. Na rĩmwe andũ nĩ moĩ nĩ atĩ mũndũ ũmwe Ngai nĩ athũraga mũndũ ũmwe gĩtugĩ gĩa family nĩgetha anyitagĩrĩre andũ arĩa angĩ. So na rĩmwe mũndũ ũcio angĩaga kũnyitĩrwo nĩ adrainaga, but all the same nĩ tũkwenda kwĩra ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ Jimmy na arata na family yothe na tũmere twĩ hamwe maũndũ-inĩ makĩrĩ mothe. Twaima kwa wa Mũita Sunday Monday ĩyo tũgathiĩ mathiko kũrĩa Embu tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe. So thank you very much na inyuĩ baratha mũthiĩ wega na Ngai amũrathime na tũkĩrĩ oro hamwe. Asante sana. Thank you mũrori wa Ngũgũ wa Karanja MCTV wakwa nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũtũrũmĩrĩra nĩ tũgũcokagĩria ngatho. Ũyũ nĩ mwaka wa gatano kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo The Mũrĩo Family. Mĩaka ĩyo ĩtano kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie The Mũrĩo Family oro December nĩ tũnyitanagĩra tũrĩ ithuothe arata othe a Mũrĩo Family gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ ithuĩ ta family nĩ twenikarenjaga o mũndũ wothe ũtwĩroragĩra ũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkwĩroragĩra kana nĩ mũrata waku kana nĩ iba waku kana nĩ mũndũ mũriganĩtie nake. Ũguo nĩguo twenikarenjaga especially hĩndĩ ya Christmas. Mĩaka ĩyo ĩtano nĩ tũkoragwo tũkĩhe makiri makiri ma andũ irio every Christmas. Na no wega kũmũririkania atĩ ona mwaka ũyũ wa 2025 no tũgũkorwo twĩna mũtaratara ũcio wa gũkorwo tũkĩririkana andũ arĩa matehotete, kũririkana andũ acio matangĩhota kũrĩa thigũkũ tangĩmasupport nĩgetha ona ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra. Maita maingĩ nĩ tugaga to nginya mũndũ ũcio akorwo e witũ na tũkorwo tũmũĩ, no akorwo e kwanyu gĩcagi-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo me kũndũ kũraihu na magatwĩhokera wĩra ũcio wa gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno na njĩra yerekereire na magatũhe support tũkahota gũkorwo tũkĩhe andũ aingĩ mũno thigũkũ tũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩ wega kũmenyithia atĩ ona rĩu mwaka oro ũyũ mũtaratara ũcio tũkwĩraga adapt one family for Christmas kũringana na ũhoti waku. No adapt family igĩrĩ, no adapt family ithatũ, no adapt family ithano, na kũ adapt one family it is cost 1000. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ ũkagũrĩra mũndũ mũtu, ũkagũrĩra mũtu wa ngima, wa ngano, maguta ma kũruga na kamũcere na gacukari na ga package tũkamwĩkĩrĩra o ũguo tũkamwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte na no uge nĩ ũkwenda kũrũgama hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Adapt One Family for Christmas. Nĩ wega kũmũririkania mũtaratara ũcio wĩho na ĩkorwo wĩngĩ no ũhote gũkinyĩra andũ me kwanyu no tũkwenikarenjaga wĩke ũguo nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtambia ndũmĩrĩri ya Kristo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Thiĩi na mbere na gũtwarithia kũhĩtũkĩra namba icio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩbanga family iria tũgũkorwo tũgĩcerera kũrĩa macinani tũthiĩ tũmahe thigũkũ na tũmere wega wa Kristo nĩo maigaine. Tũgũthiĩ ona mbere na gũtungata andũ tondũ ũguo nĩguo Ngai atwĩrire twĩkage ũguo. God bless you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though, because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this. Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much.